ngĩona koma ĩrigwo kĩoro-inĩ manyeki-inĩ nĩ gũkinya hau ndakorire mwana wakwa akũrĩte maitho agethugumĩra na kanua ngiuga mbu wikinya thaa 8 cia ũtukũ rĩ nginya mwana ndarokera harĩa rĩ ndika ndathi harĩa ndamũtwarire thibitarĩ karĩ ka walking distance na ndatire uba ndathaithire mwanake wa uba warĩ hau nja ngĩkora baba niĩ ũtarĩ wa niĩ ndathi mũciĩ tondũ baba ekuo tondũ niĩ nĩwe nyumaga thutha naye ngĩtũkuonanĩte kanitha niĩ twacemanirie niĩ baba ahũrire haro mbere ya mũirĩtu ũcio ũrĩa nginya ũmũthĩ ndirĩ ndamenya ndahũrĩirwo kĩ ndikana he mũthuri ndandĩkĩire message na mũthuri ũcio na ndiamũĩ kĩra mũthuri ũcio ndĩna 10,000 mũthuri ũcio akĩndũmĩra 8,000 mbeca cia mwana wakwa ikĩgenda cia gũcoka cukuru oye no mama ya make nĩ maingĩ cia Kenyatta cia Kithika cia kũ cia test iria ciothe ekĩtwo huko ni karatathi kau we Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa wĩ mwega niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K na ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ-subscribe thĩinĩ wa platform ĩno na angĩkorwo ndũ-subscribe kindly oye ni support tu na gũ-subscribe na nĩngwĩraga wacemania na video ciakwa ũgetĩkĩra gũ-share. Karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ũndũ mwega mũno na ũndũ mwerũ ndĩrenda gũkũririkania tondũ nĩndĩrona andũ nĩmakoretwo makĩnjũria Simon mũrĩ ona buroti mũrĩ ona mĩgũnda buroti ciho na nĩ courtesy of Tayari Lands and Housing na mũgũnda ũrĩa ndĩnaguo thaa ici rĩ ndĩna tũburoti tũtakĩrĩte 15 let me say 15 of them na tũburoti tũtũ rĩ ĩno nĩ commercial na nĩ ngũririkana hĩndĩ ndatangathĩte mĩgũnda hau njendetie mĩgũnda te 5 na mũgũnda wa mbere ũrĩa ndawendagia twawĩtaga Katutu commercial na mũgũnda ũcio ndawendia andũ nĩ makenire mũno na magĩtharana na ihenya mũno na ndĩna mũgũnda ũngĩ o hau rĩu handũ twĩtaga Katutu na Katutu nĩ taũni nene mũno na andũ aingĩ arĩa mendagia mĩgũnda angĩkorwo mathikagĩrĩria nĩ njũĩ nĩ mũiguaga nĩ mendagia mĩgũnda na kũu kũndũ kũu nĩ kũgũrĩtwo buroti mũno nĩ Agĩkũyũ ũguo we wĩ Mũgĩkũyũ tondũ ngĩaragĩria rũthiomi rũrũ rwitũ ndũgetigĩre kũgũra buroti kũrĩa uge atĩ nĩ Ikamba-inĩ Wakikuyu ndio wamenunua maploti huko na magũrĩte mĩgũnda mĩingĩ na nĩkĩo ũrona nginya rĩngĩ mĩgũnda ya kũrĩa nĩ rathiĩkaga tondũ rĩu nĩ ĩgĩte na goro ũguo angĩkorwo wĩ hau na no wende handũ commercial handũ rĩu no ngĩaka ka apartment in future handũ ti hangĩ nĩ hau buroti cia 50 by 100 ndirakwenderia ciringi 180 cash na installment 200 ukaigĩrĩra deposit ya 50 balance ũkareha na mĩeri 6 andũ aitũ ĩtĩkĩrai kũgũra mĩgũnda kũu tarĩu kĩrĩa kiu harĩa kĩrĩ kana mũgũnda ũcio harĩ ũrĩ biũ ko mũgũnda ũcio wĩ handũ hangĩ hihi gũkũ Gĩkũyũ-inĩ tondũ Gĩkũyũ andũ nĩ ma-exaggerataga mĩgũnda mũno buroti ta ndũngĩenderio thĩ wa mita 1 point ndiũka nĩ wanyita ũguo nĩ kũndũ kwega na rami ĩ hau rami ĩ harĩa nĩ ũrona rami ĩ harĩa taũni ya Katutu ĩ hau actually mũgũnda ũyũ wĩ thĩinĩ wa taũni ya Katutu wĩ thĩinĩ wa taũni tondũ director njĩraga mwene ũrĩa wendetie Katutu taũni mũgũnda ũcio ona ũyũ no wake ũguo nĩ nyitanĩte kũmaanisha taũni ĩyo ĩkũ-extend nginya hau tũthiĩ kũrĩa andũ aitũ tũ-invest na nĩ kũndũ kwega kũrĩa nginya ũngĩenda gwaka kũndũ gwa gũikara nĩ ũgwaka okorwo wĩ diaspora ũngĩenda handũ atĩ wauma na kũu handũ ũrĩ ũkaga ũkahorera ũtarĩ na maũndũ maingĩ utajenga hũra thimũ ĩno na ihenya 0715 999909 kana niĩ ũhũre na 0724333313 nĩ kũndũ kwega mũno na nĩ ndakũgaranti na ndakwashua kambuni ya Tayari nĩ ngwĩraga nĩ kambuni ya kwĩhokeka I have worked with it ona ndirĩ ndaruta wĩra ihinda inene na kambuni ĩngĩ twarĩa ndutĩte wĩra na kambuni ya Tayari kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie gwĩka maũndũ maya ma YouTube tũkoretwo twĩ nao matirĩ matunyana matirĩ maritũhĩria andũ maũndũ mũgũnda ũheagwo wendagĩrio mũgũnda na title tarĩu ũguo ndakũgetera 180 nĩ mũgũnda na title so mko karibu sana ũndũ ũcio ũngĩngũririkania angĩkorwo wĩ mũciari na wĩ hau wĩna mwana waku ũngĩenda akorwo akĩjoin thukuru ĩno itũ Skymo Creative Training Institute nakuo gũkũ twĩna arimũ very professional na arimũ ega we waigua gĩkwĩra ũguo ĩtĩkio ũguo ndĩrakwĩra nĩma
no na ciana nĩ njui no nĩ cikenaga mũno rĩrĩa cioka gũkũ tondũ nĩ tũramabundithia maũndũ maingĩ mũno ta ma film production na rĩngĩ nĩ twĩkaga atĩrĩrĩ ona mũndũ oya kothi ya film peke yake rĩ nĩ tũmũheaga tũ top up twa tũkothi tũngĩ tarĩu okorwo nĩ maũndũ ma computer packages nona maũndũ ma AI IT tumika sure kothi ĩrĩa yothe mwana waku arathoma nĩ tũkũmũhe top up ya kothi ĩngĩ at least akiuma gũkũ agakorwo eki equipite wega. Twina film and media production mwana waku angĩenda kũruta wĩra TV-inĩ na ndĩmwĩraga rĩu kũu niĩ nĩ njuhĩrĩire mũno maũndũ-inĩ macio. Okorwo nĩ mwena wa engineering twina electrical engineering, electrical installation, solar installation, CCTV installation twina cio gũkũ. Mwena wa IT ndĩna indo ta cyber security and ethical hacking, twina maũndũ ta ma programming, software development na ngagĩkũria we wĩ mũciari we hau tiga kũ hesitate. Ona angĩkorwo hihi wĩ diaspora na nĩ ũkwenda gũthoma kothi ĩmwe ya iria twĩna cio tũhũrĩre thimũ tũgũkũ-enroll wega mũno wĩna kũu na nĩ ũrĩkaga kothi yo online wenda gwĩka certificate kana diploma atĩ we no ũhote kuacquire diploma yaku wĩna kũu na tũgũkũhe mathaa tũkũwaka na schedule yaku ũrĩa hana we wĩ diaspora. Na tarĩu thaa ici ndĩrona arutwo no mathiĩte makĩongagĩrĩrĩka a diaspora ndĩna arutwo kuma Dubai, Gulf countries, Germany, UK kuguo othe tondũ hena kothi tũraheana na nĩ ĩrabatarania kũrĩ andũ aingĩ mũno kĩndũ ta digital marketing. It is something that no ũmĩthome wĩ kũndũ guothe. Maũndũ ta maya ma IT maingĩ ti practical no ũthome wĩ kũndũ guothe ũgĩe certificate yaku. So tũhũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313. Hello, how are you doing? Mũrĩega nĩ ndamũgeithia eroreri aitũ kũrĩa guothe mũrĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Ndamũnyita ũgeni thĩinĩ wa platform ĩno mũigue mwĩ harĩa mwagĩrĩire. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũtumia wa njerera na ena rũgano rwake nĩ akwenda gũcia rũgano rwake gũkũ gwitũ na tondũ nĩ rũgano very touching, very emotional. Nĩ ngwenda tu wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria rũgano rũrũ mwĩroreri wakwa tondũ he ũndũ njugaga nĩ atĩ na he mũini wa rwĩmbo augire atĩ thĩna kana ũndũ wothe rĩngĩ ũkorwo ũkĩgerera mũritũ mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga tũrĩ mũndũ ũngĩturia matu maru etie ũndũ gwake. Ũguo don't ignore anything that you see tondũ rũciũ rũtiũĩ by the way. Ndirauga nĩ mũndũ ndĩrahoera ũru no mũndũ nĩ ekoraga handũ onawe no wĩkore handũ ta hau ũrigwo harĩa ũngĩambĩrĩria. Ũguo ngwĩhoe na gĩtĩo tikira guthikiriria na ndukaigi no haria ungihota go support uta support reke tugeithio na twire maritwa make njoke njuge maundu maria makwario ha mukimenya ti murugamo wakwa ona hanini murugamo wa mugeni wakwa. Karibu sana. Haya muriega amaritwa ndororie gite gya kuhani uguo uguo amaritwa makwa njitagwo Esther Wambui Karanja. Esther Wambui Karanja na njiarĩirwo Naivasha. Okay. Naivasha nĩkuo njũĩ kĩu nĩkĩo gĩcagi kĩrĩa ingĩtwara mũndũ ona thaa ici ngĩrwo tondũ aciari akwa erĩ maciarĩirwo Naivasha. Mami arĩ wa handũ hetagwo Maraigucu nake baba arĩ wa handũ hetagwo Naivasha Kabati. Kũu niĩ na gĩcagi ndathiaga Naivasha Kabati na tũciarĩtwo twĩ ciana 11 na nĩ first born. Okay. Ndambĩrĩirie cukuru nĩ cukuru ndambĩrĩirie North Karati nĩkuo ndathomire nginya standard 6 tũgĩcoka tũgĩthama tũgĩthiĩ Kĩroche. Na rũgendo rwakwa rwa kũrerwo ndingiuga nĩ rũru kana nĩ rwega tondũ mũndũ harĩa challenge iria acemanagia nacio ci nditũ kana ci hũthũ no kĩndũ kĩrĩa kĩho mũndũ nĩ okaga na agakinya wa gũkinyanĩra nginya hau nginyĩte. Niĩ ndaciarwo ndĩ wa mwana wa mbere tũciarĩtwo twĩ ciana 11 no twambĩte gũikara tũrĩ ciana 4. Twarerirwo nĩ mami na baba o magĩthukanagia o ira ya kawaida na gũkinya handũ he hĩndĩ mami akinyĩte akanoga nĩ mũtũrĩre wa gũikara wa baba tũgĩthiĩ handũ hetagwo Karagita. Tũgĩthiĩ handũ hetagwo Karagita na twĩ Karagita kũu nĩ kwendagio cang'aa mũno na twathiĩ mami sister yake ũrĩa athire kũrĩ we rĩ nĩ mahanĩte ta mangĩingĩrĩra ũhoro wa kwendia cang'aa. Okay, sister ya mami wanyu. Sister ya mami
na niĩ ngĩtua ciana citũ itikurererwo kũu ngĩmoya tũgĩthiĩ nao kũndũ gwetagwo Naivasha Kabati gwa cũcũ tona ndamaire mami atarĩ kuo na tũkĩrĩkanĩra nao tũrĩa marĩana ũrĩa ũkũnyitwo twakinya stage ndakauge twĩ hamwe nĩguo ona koguo twakinya stage rĩ my sister ũmwe nĩonekanire nĩ cousin ciakwa cia sister ya baba na agĩhũrwo acoketio na mũciĩ na niĩ my brother ayerĩ na niĩ nĩtwamĩkire kuma Karagita na tũgĩthiĩ Naivasha na twathire na njĩra yarĩ ya wara mũno ona nĩ makaga no ũgĩ ũcio ndarĩ naguo tondũ ndarĩ na 7 years by then ingĩrĩte standard 1 tondũ mũthuri wa sister ya mami rĩ akuaga irima rĩa hau Karagita na tene makuanaga na to pick up so niĩ ndacũthĩrĩirie ndĩ haraihu ngĩona mama nĩ akũra tũgĩthiĩ tũtengerete tũgĩkora mũthuri wetagwo Kĩmani Magu arĩa ihinda rĩu no makorwo mamũĩ Karagita ngĩmera tũkũrĩtwo tũthiĩ na mama itũ wetagwo Kĩmani Cuma tũkũrĩtwo tũthiĩ na mama na nĩ athiĩ although yarĩ plan yakwa tondũ ndamenyaga mama atuona nĩ agũtũcokia koguo nĩ ndatengerire na tondũ nona gũtiakĩrĩ thimũ atĩ nĩ agũkinyĩrio erio kana ciana ici nĩ igũthiaga kana igũthiaga atĩa agĩtũra rũgamai hau nĩ ngũmũkua twarũgama hau tũgĩthiĩ ngari yaihũra tũgĩkĩrwo tũgĩthiĩ tũkĩigua stage ya Karagita na ndamĩkire gũtwara ciana citũ nginya Kabati ndamatwara Kabati rĩ mami nĩ okire hwainĩ akĩtwĩra tũcoke agĩũka gwa cũcũ tondũ nĩ umĩte mũciĩ agĩũka gwa cũcũ agĩtwĩra tũcoke na Karagita niĩ ngĩrega ndarega muthenya ũcio tũkĩrara muthenya ũyũ ũngĩ rĩ my brother ũrĩa warĩ mũnini rĩ ndiũĩ kana nĩo ndakĩmũkĩrĩtie tene tondũ ndamũkĩrĩtie thaa 10 mami athiĩ gũtua ndare kũndũ matuaga ndare na kũu Diske matuaga strawberry mĩgũnda-inĩ ndiũĩ kana nĩo ndakĩmũkĩrĩtie tondũ na ndacitũkĩire ndamũkinyirie Kabati atarĩ through arĩ no burana arĩ nayo nene agakĩingĩria heho mũthenya ũngĩ akĩrwara kũu mami agĩcoka agĩthiĩ agĩkoma nake thibitarĩ akoma nake thibitarĩ rĩ niĩ ngĩra my brother ũrĩa twarĩ nake ũmenye he ũndũ ũmwe tũgwĩka tũtigũikara gũkũ Priscilla Karagita Priscilla nĩ my sister koguo tũmire tũgĩthiĩ nginya stage ya Karagita tene ũngĩnyitithanirie na mũtumia fulani batuĩkaga wĩ wake koguo niĩ twanyitithanirie na mũtumia ũrĩa tuonire ngari-inĩ harĩa acukĩire nĩho twacukĩire na acukĩire handũ hetagwo Flamingo utanakinya Karagita utanakinya muno ũcio wa Karagita tũgĩthiĩ magũrũ handũ haraihu mũno nĩgetha tũkagĩre my sister koguo niĩ ngĩkũra nĩ ndendete gũkorwo hamwe na ciana citũ na ndiendete gũikara haraihu na baba kana mami no maũndũ nĩ magĩthiaga rĩmwe makarehe tofauti twathiĩ rĩ mami ndagĩkomete thibitarĩ tũgĩthiĩ Karagita tũgĩkora my sister twakora my sister nĩguo mami uma thibitarĩ ndaikarire mũno ngari-inĩ thikũ ithatũ akiuma thibitarĩ gwakire na Karagita nĩguo agĩtua itua rĩa gũcoka gwa baba na tũgĩikara ihinda inene mũno baba atarĩ oka no nĩ acokire agĩũka thutha wa mĩaka ta 2 ũguo aya rũgano aoka rĩ tũgĩthamire ũguo twathamire tũkiuma na kũu Karate tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩroche kuko mami nĩ kwathire akĩgĩra aca Karate no agire kana kangĩ twacoka Karate nĩ agire kana kangĩ etagwo my sister wa gatano rĩu tuma Karate twathire Kĩroche nakuo mami akĩgĩa ciana tũgĩkinya 11 no mũtũrĩre wakwa ndũkoretwo wĩ mũhũthũ tondũ baba witũ arĩ na atumia atatũ na niĩ nĩ ndendete baba witũ mũno koguo niĩ nĩ ndatũraga handũ hothe baba athiĩ nĩ ndamũbuataga ũrĩa itamenyaga kana nĩyo yarehire tofauti gatagatĩ gakwa na mami tondũ ona thaa ici ndingiuga nĩ tũkoragwo tũnyitanĩte mũno na hau nĩho njugaga mathĩna makwa ta mambĩrĩirie
tondu hakinyite handu tukona ngona fiu tutiraiguana na mami kou haria ni ndacika kuthi guikara ni haria babari ona kana ni hau haria atumia yake na ndakorwo na muturire muritu muno na njira iriku na njira ya munya wathie handu he mutumia ungi we ni ukoragwo we kwiragwo mwana ngwace ya mwana ene niwe horagia mwaki nona ni ndauma mucii ndathi guikara na baba nake mwemi muciiri ena marakara ma baba riu nona ndamubuata ngahana ta ndira ndiuka ni tofauti ndekagira ni ndiui to ndari mwana tona gitumi kia nyume karagita njoke Naivasha ri na ndari wa miaka 7 ni ndukaga handu ngikara haria baba ri o riria atari kuo wikaraga rundua no ndonaga haria ri ta day safe nona maundu macio ni moka ginya thaa ici ni tuka tuhanite ta tupitanite na mami muno na ndigukuhenio na thaa ici he undu ndiugaga ni tuhitanitie tondu ni tukicheranagira na ni mami na ndiri kundu kungi ngithie no ni ukoraga ringi ni turathi mwathi kwaria ri akona ngona ta akoragwo na bitani icio ya haria mbere tondu tau he muthenya ndamuhurire thimu rucini mwana wakwa e murwaru ndiamu ituge he muthenya ndamuhurire thimu rucini no tukaga kane karugano ga thutha nikio ndirauga hari na ta kaundu kana haria kabere tondu ni twacokire tugi separate ndahingisa ni ndoka gwa kuhika cheki atia ndoka riu ha kuhika tugwika atiriri ungiagweta o hau wa muhurire akuhurire thimu uria wathire na mbere tucoke haria ni sawa ni gudeuga ni kaundu kau ni nyonaga thaa ici takarehire thina tondu na kwi muthenya njirika kuhurira mami thimu rucini ngimwira muiritu wakwa akijuria muhana ngimuhurira akijuria muhana atia ngimwatutire na uru mundu uria tutari nake ri no wairimu muiritu wakwa ria mukuru akijuria ku ngimwira wairimu ni aracokire gwithe tondu twiriga gu separate mami anjirire o uria wanjikaga kugu ni da compare maundu maria maharia ri mami no aturaga na ngira na ngiraji nona na ni iri ndiani na mahiti ndani na mahiti either undu itangihotire kumenya tondu ni ndendete baba nona na ndwe mundu ciana iria ciendete maithe ni ndendaga haria baba ari ngorwo ho niguo nona kugu nake baba ari nona ndakiri mucii kugu ndu ndabidirwo ni kumufuata gathu kumufuataga kuria athii niguo ni njikarite na atumia yake eri njikarite no mwe twikarite nake Naivasha ona ngauma haha ngathi ginya Naikuru o ngigeria kumwetha ni ndethaga baba nake mami gwicenda understandaga nona riu he kugia mucii kugia na atumia eri atatu ri ni hari ngiraji ikoragwo ho na gwicida ni oya ya kinyumire thutha o itakimenyire kuguo nie tuoka riu nona niguo ndauga uguo tuoka twarerwo ri nie ndakinya Saturday ri ndahutukire o wega baba akinjira ni akundwara cukuru na ndahutukite na max ngiathire cukuru tondu ndai na 491 by then ndekire Saturday ndandwarire anjikire shopping akingurira omo akijukira kila kindu akindwara kwa sister ya mutumia wake wa keri ona andura gwi sister yake ya mutumia wa keri ri tugikara tuikarire kindu ta mwaka umwe kana mieri 8 hau uguo tukiambia kugia na conflict na mutumia ucio itana rikia ni ndiagituite itua ria kuma hau mutumia wake wa gatatu ri agicera na kukijafi ndari kijafi acera ri agicera ndio kaumite mathiko kana umite ku haya ni ri ngimenya hari ari nderitwo ni aroka so ngimwetha tuikara handu kamukawa-ini akinjira atiriri thi ngathomere Naivasha na tondu hau niho baba ari no ni hau niho ndatuire itua ni nyume thi ngathomere ki Naivasha ngithie tugikara na mutumia ucio ngithie guko ndatwarirwo gutuma ndiatwarirwo secondary haya kuri ndathi Naivasha ngitwarwo gutuma o uguo na siasa ugituika ngahe muiritu wari hau wandutaga
anga nitorare mania wetagwo Ciku kirutwo hau ngitwaro he muthuri ungi ninge yo maundu mangi makiambiriria riu ningi hana ta ndagaga ndio munini niguo ndatuire itua ria kuma njuke muthenya umwe ri ndi kwa mutumia ucio munini ri ucio riu ucio wangirire ni Kijabi gugituika njoke mucii nie ngira atiriri reka rucio njukire rucini ndahe maĩ hure nguo amuri acio mete ri ngithi ngitaha maĩ twatahaga maĩ hanene twikaranga na Naivasha twatahaga maĩ handu hetagwo Naivasha mixed ngitaha maĩ na hurubaro ngihuria kila kindu nie njeteire nguo cio ciume ndiakinukire muthenya ucio baba aroka muthenya uyu baba agioka kindu thenya cio tuku oka thenya cio tuku akiuria kaita na inuka ne kaita ina inuka ri akirodi na inuka akinjita ndiu ni ati ekiritwo to nie muthenya ucio nie ndatindite ngitaha maĩ na ni nguo ciakwa nie ndahurire akinjuria ni ukwenda umetha ici ngimuna cai reke ngauma rucini uthiku di ajenda kunyingata thie kwi mami ngimuna reke ngauma rucini nie rucini ndokira ri tukiranirie nao thaa 10 makigira nguku menda kuiga nguku okay tukiranirie nao thaa 10 tukimania tugitiganira handu na ndiaheirwo ona fare ya kwambata gwitu ku nie ndambatire maguru kahora kuma Naivasha nginya Kiroche ndakinya Kiroche ri ni ndimenyaga kana ni stress kana kina ri ndio ndambata uguo maguru ri ndambata itari ona ki tondu nginya nguo ni angiririe gukua akijira nguo ni ciake kiambata ngithie kwi mami ngikora mami ndakora mami ri ngikimwira uria kuhana niguo mami akinjirire uria gwika ri na ndambire ngirwara ucia ni stress cia uguo maundu macio ma happenite akijira njethe wira akijira reke gwethere wira wa nyumba akijithira wira kundu gitagwo Ndaguriti he mutumia wari murata wake niguo ndathi Ndaguriti ri baba akindumanira akiuga harira amenyire ndire na imucii ri akindumanira akiuga within mathaa 24 ri ngorwo njokete okay ningi ngiwacoka icoka Naivasha akingurira machine ya gutuma na rodu cia gutuma tumithi okay ngiambiriria niguo ndambiririe gutuma tumithi ngiambia kwendia okay ngiambia kwendia Kinangofu no na ndathi Kinangofu ri Ruruma Naivasha ugathi kwendia Ruruma ngiathi kwendia Kinangofu kwa my aunt ndauma Kinangofu ri ukaiguaga bado kuri ona maundu yani baba ina maundu make mami na maundu make mamenye ni andu aya matire handu hamwe kuguo mundu ria ni wa sabaga no ni mie muthenya umwe ngithie Kinangofu ngiuka baba akinegenia muno nona anegenia muno ri nie ngimenya nie ndiguikara guku nguthi guikara nacio Naivasha ngithie ngikara ngithie Naivasha ndathi Naivasha ri mamu wa baba tuikara nake ni arithagia nguku ndika mamu wa baba ni wanyongereire mbeca akijuru githi kwendia tumithi tu twakuithiaga ukendagia ki thuruari akihe ciringi 2,000 ngithie Naivasha ngigura thuruari cia tumia na mbura na kijira ndugucoka gutuma to macini no ni ndatiga akija ndukurugamia wira waku ugucoka gukua ki uguthia gukagura Naivasha ndu tumithi twendana twendia ri ndathia Naivasha ngacagura tutume na mbura na thuruari ngathi ngendia ki Kinangofu okay no ni baba no anginyagira nie ndimenyaga niki giakoragwo yani nie ndagagire ndi wiretu ni wakwa ngiaga gikeno ndiathomire baba no aranginyira mami nake ari ona machungu make riu ni ngikara ta mundu utaramenya hari ari muthenya umwe ri ndari wa kanitha ndathomaga Naivasha ndathomaga ku Kiroche ndathomaga kanitha Kiroche ni ndari wa kanitha ndari youth chairman kugo ndigathamite kanitha wa Kiroche wa assembly ngeciria tukitwari na kesha twari na kesha gatwari na kesha ngo ndirahitia tugithii tukirara kesha na muthenya ungi kwari Sunday he murata wakwa twathire nake mucii ri tugikora baba mwiretu tugikora baba na ni ndirikana kwari Moinde ndirikanaga wega muno kwari Moinde
ndirikanaga wega muno kwari Moide ngikora baba nie utari wa nie ndathi mucie tondu baba ekuo tondu ni no nyumaga thutha naye ngimtukuonanite kanitha nie twacemanirie nie baba ahurire haro mbere ya mwiritu ucio uria nginya umuthi ndi ndamenya ndahurirwo ki ala ndiwe nginya umuthi ndahurirwo ki hende wigana atia ndina miaka 18 okay ndorete miaka 20 miaka 18 19 ya guku ahurari ngigera ngiciria ni ndoma hau ri ni ndathia na ibasha tono mwaka ngiathire gukamira cucu to utire mundu ungi mari nake ni arithagia ng'ombe so ni ndaumire ngiciria thi maguru barabara yo ya Kiroche ni ari na demu igiri haina demu yari haria Kiroche hau Kiroche yari na demu ngirugama hau ngiciria ndeikie demu niyo tondu ni ndi understand kiria ahurire ono muthi ndire ndamenya ngithie na barabara ngigwa ta ingeri ngithia ngari tondu ndonire ndirageria my level best ta mwana but akuna pari na ndenda guthi mwena wa baba ngathukie mwena wa mami nona kugo ndakinya mwena wa baba bado ngakorwo ta de botha mwena wa mami nakuo ndiramenya nginya muthi ndingikura kiria kiari ya kingi nginya muthi ndiui ona thaa ici nyendaga kumenya anja ya muturire wakwa ngigera gwa baba munyinyi ndagera gwa baba munyinyi ri ngikora baba munyinyi ndakorire mutumia wake mwendari kuo agicoka agiuka thutha-ini ni na ndakinyire kindu thaa igiri cio tuko oka thutha-ini ngimwira ni ndikamite ndauma na muci na ngira my mom ni ahurukire ngimwira ni hari hakinya ndiye gwika atia to ndathi muci baba ahura na ndingikura kiria ahurira niguo baba munyinyo ire ndo oire kiria ati ndo aumire agithia gikama na agicoka agiuka ni handu ndagiriria o protio maikaraga agiuka na iria muthenya uyu ngi ngirara kwa ngidararire kwa mami munyinyi muthenya ungi ndaroka ri ni ngira cucu nie ire ni ndirathire Kiroche na witagwo kia Karai na baba ni arahurire mbere ya nyokabi muiki ucio etagwo nyokabi na ndinamenya arahurire ki cucu hekigo kimwe anjirire ni korwo ni nie we ingithie mature banjethaga na ciugo icio ni ndacinyire no ritu muno na ngimenya cucu to ndari na uru na nie ngu make sure ni ndamuteithia haria ingihota tondu ari na murimu ari murwaru murimu wa cukari na ngimenya ndikumutigira murigo ona uriku so ni ndambirie kumagia hau kumwa device ira tukwendia nguku ni arithagia nguku cia broiler na ngiambia kumwethera order na within 1 week ndamikite kwendia nguku icio cia nguku 600 ndamikite guciendia na ngacithija ngatigio kugira invoice na ndirikana kwi muthenya umwe ni ndoire cucu tugithi nake imwe ndendetie hahu junction he petrol station hau ya Total ndendetie muka wetagwo wa Mbuku ndendetie nguku icio igathira ngithie tugithi nake ngimwira guku ndigite mbeca ciganona no ni plan yakwa yari area ndabaire idea ria njirire ingithie mature manjethaga hau protein ya cucu he airetu makomborete airetu acio ngimera ndamendire mari aratakwa ngimera uria kuhanite he mutumia wacerete ku cousin ya umite Murang'a oka gucerera mwanake wake warutaga wira kwa magwa twaria nake akinjira ati rekane tukwamba tuthi nawe riu ningituma riu ni ndabanga riu ndi ndendia ngukurira gwa guthie ndatuma njira ya guthie thabari ya guthie kikangima ku ni ndendia ngukuri ndendirie nguku ngiruta ciaga ciothe thumu ngiruta na ngihura ndawa na ngira cucu atige kurithia nguku ringi ngithambia mato kila kindu thakame ciothe ngiiga ngihurira cucu nguo tondamia ni ndirathi na ndiendaga gutiga cucu ena thina na ndiendaga kumunia he kundu ndirathie no ni ndatwire itwa ni nguthie no ni ndatwire itwa ria guthie na idea ria njirire ni korwo ni nie we ingithie mature manjethaga tondu nake nguce cucu ni akinyete handu akarigwo niki turanagia ndathi mwena uyu ndiri sawa na ndi mwana munini muno niguo
niĩ kugo ndarikia ndabanga indo ciothe rĩ ngĩtiga ndaruga ndirikana ndarugire cabaci cia brown ngĩtherũkia mboco ngĩhenereria cũcũ wethiĩ tũkakome njĩrage cũcũ thiĩ ũkome thiĩ ũhurũke na gũtirĩ na ngũkũ rĩu gũtikũrũ ndĩrarigwo arehe stress nĩkĩ agĩthiĩ agĩkoma athiĩ gũkoma ndĩ mũirĩtu wetagwo Warũinũ rĩ Warũinũ kazini yayo twathiĩ nake rĩ nĩguo umire na bagi yakwa kũ tondũ handa ndĩrahũrĩra nguo cia cũcũ meno ndĩrahũra ciakwa ngĩbanga akiuma na bagi yakwa magĩtwara gwĩ sister yake waikaraga harĩa aikaraga ũtanakinya stage andũ ndĩrika mahetaga atĩ nĩariganĩire rĩtwa nĩho aikaraga handũ hathondekagwo mbaũ makĩmũtwarĩra etagwo Wanjikũ makĩmũtwarĩra cigĩikara kũu no ni plan ĩyo yothe ndĩreka mũndũ ũrĩa woĩ no mami mũnyinyi no nĩ ahurũkire Ngai amũhurũkie othe ũhoro ũcio nĩ ũyũ ũrĩa wothe bangĩte nĩ ndamũrie niĩ nĩ ngũthiĩ na tũgũthiĩ na bari na tũgũthiĩ na kazini ya Warũinũ Mũrang'a. Okay, Warũinũ ũyũ mũtũwĩse aya rĩu aya maikaraga plot-inĩ hau cũcũ ikaraga rĩ kore na nyũmba akomborithĩtie koguo gwa cũcũ gwĩ gũkũ kwa Warũinũ kwarĩ gũkũ so maũndũ maingĩ nĩ meyonagĩra arabu nĩo ndaratarĩa ndarĩ nao koguo rĩrĩa athire cũcũ akoma rĩ nĩguo bagi nĩ auma koguo harĩa okĩrĩire rĩ niĩ ndamwĩraga ndathi kũrĩa gĩtheri kwa mami mũnyinyi kwa mũtumia wa baba koguo ndamũrire reke thingarie gĩtheri njoke no niĩ ndamenyaga hau taumanwo tũtigũcoka koguo ndathiĩ niĩ ndiracoka koguo nĩ ndaumire ngĩthiĩ ngĩikara kwa Wanjikũ mũthenya ũcio ndiacokire no mami mũnyinyi nĩ okaga kũndona na akandehera gĩa kũrĩa wa Mwangi ũrĩa bangĩte rĩ tũtiumire mũthenya ũcio tondũ umaga tũroke kuma kuno na mũthenya ũyũ ũngĩ tũtiumire tondũ Mwangi wake ndabaurire haya tukirara mũthenya ũcio mũthenya ũyũ ũngĩ yani twarara mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu wabuatire rĩ nĩguo Mwangi afanikĩirwo okay na tukiuma hau tũgĩikũrũka na kũu Maĩ Mahiũ njĩra ya Maĩ Mahiũ nĩkuo tuoire ngari cia Mũrang'a na tũtiacokire Naivasha getha tũtikonekane koguo twethire tukioira ngari na kũu Kĩhoto na kũu Kĩanda tũgĩthiĩ Mũrang'a niĩ ndiĩ ndathi Mũrang'a ona ndiũĩ nĩkũ tũgĩthiĩ kũndũ gwetagwo Kangĩma andũ hetagwo Thirikwa nĩguo ndambĩrĩirie mũtũrĩre rĩu niĩ ndehera ndinera baba kũrĩa ndathiĩ ndinera mami kũrĩa ndathiĩ mũndũ woĩ tu no mami mũnyinyi na nginya ũmũthĩ ona ndigwĩciria ndio ndorĩte nĩ mamenyaga mami mũnyinyi nĩ oĩ ndathiĩ ndambĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ family ingĩ nĩ itoĩ andũ angĩ nĩ itoĩ na at least ndathi kũu nĩ ndaiguire ndĩna thayũ tondũ ongorwo nĩ mũthuri waku niĩ nĩ anjĩtĩkĩrire baba wa anake aya ndathi kũu kwarĩ na anake agima so ndathi kwa wa Mwangi amerire niĩ ndĩ kazinia yake koguo moĩ niĩ ndĩ tata wao na tũgĩikara ngĩnina mwaka na mĩeri 3 ndanina mwaka na mĩeri 3 rĩ gwĩciria no ũrĩa ndakĩrĩ mũirĩtu mwega rĩ wa Mwangi akĩambi kuona handũ haha rĩ gwĩciria Mwangi no akĩhikie mũirĩtu ũyũ na tondũ nona ndarenda andũ mami kũrigwo nĩ njikaraga gwake atĩa akĩnjethera wĩra haha Gĩthũrai gwĩtĩtagwo Gĩthũrai haha hapa breweries kuna estate iko hapo Gũmba akĩnjethera wĩra wa nyũmba Gũmba kwa kazini yake no niĩ ndamenyire plan ĩrĩa yarĩ nayo ũrĩa yarĩ hikio nĩ Mwangi no niĩ thĩna ũrĩa ndoneire Mũrang'a niĩ ndiĩ ndona ũguo tondũ niĩ ndiĩ ndatuĩra ndiĩ ndataha maĩ makwambatia karĩma ona okorwo twarĩ na challenge ici nyingĩ rĩ tũtiarĩ na mathĩna atĩ macio maingĩ tũtikarĩte atĩ ũru ũguo koguo niĩ nĩguo ndamenyeire kũrĩmia gũthiĩ kũrĩmia ibuti kũu nĩkuo ndamenyeire gũthiĩ gũtua kahũa ndamenyeire Mũrang'a ngĩmenya gũtuĩra ndiatuĩrĩire ng'ombe ona ĩmwe ngĩmenya gũtaha maĩ kũrĩa gũtaha maĩ kũrĩa gĩtagwo Gĩthima karĩa gagũthiĩ ndokiunĩkĩrĩrio ũguo ndamenyeire Kangĩma nĩguo na kũu nokuo wa Mwangi andwarire tũkarĩmie kũndũ getagwo Rokoteni nĩ Rokotwendi kuhanda mboco ndamenyeire maũndũ maingĩ maritũ ndamenyeire Mũrang'a no ndiarĩ na thĩna tondũ at least ndaiguaga ndĩna thayũ nĩguo rĩu wa Mwangi rĩ akĩrehe idea ngĩhikio nĩ Mwangi rĩ niĩ ndaiguaga ndigũcoka Mũrang'a
Kugo ndigetekeri ndathi ndaikara ngomba ri ngikara ngomba ndaikarie ngomba mikindu mieri 6 na kuku ndauma ri ngigiciri ngimera ati ngiciria thingarore aciari akwa indo ndaninite mwaka umwe ndarorete miaka 2 ngithie Naivasha ndathi Naivasha ri ngikora baba ri muci ndamukorire muci ndamukora muci ri ndirikanaga hwaini ucio aruta hindo arutaga wira Kiroche industry hwaini ucio ka ngikora matire na relationship njega muno na mami mwanyu ndio ndari kuria atumia ari ake ni acokete Naivasha ni acokete Kiroche ndirikana muthenya ucio ni tari ndona maruite muthenya ucio ni ndonire maruite mwanyu na baba ni ngimenya guku ni guku ndigũikara kuringana uria kwa hana ri au ne macamania ri na matire iguana na ni ndauma kuria nyuma ngimenya ni ngwika atia ngũikara kugo ndauma ri ndathire kwa mutumira wanyandikite wira Dagoretti twari ndungu muno ngithi ngikara Dagoretti akijethera wira wa nduka na niguo ndagirire nguo ciakwa ngumba haya nuna ni kumagia hau ndoka ndaikara Dagoretti ri hau ni horu nguka to baba nake akiuma auma Kiroche ri ndio ndatiga marwa ri aikaikaranga Kiroche ri ayuka akigia na accident ri ayuka akiandikwo Kiroche depot no igwa ni ngora yakwa biu ni endete baba kwendekwo depot ri ndamikaga Sunday ndathi kuona baba na niguo baba njirire maundu maria mahapenete turiganirwo na tugicokia relationship njega muno na baba na o Sunday no muhaka tungionanire ndaumaga Dagoretti ngathie Limuru guthie kumurora ona tugikorwo twina relationship njega muno nginya riu guka kuhika gwakwa ndoka ndio hau Dagoretti ndo kuhikio na Mwangi asa Mwangi ni ndeheri ile ndamenye ndiguthie Murang'a au ni ndatire ndiguthie Murang'a ona kabaingi athire ni ndoka runda ndahika ndoka Dagoretti ndaruta Dagoretti miaka 2 kiandikwo ni mutumia wetagwo Wamiri tuikara nake miaka 2 o hau twariganitie nduka na mukawa he family yari hau ona mari akurino etagwo Rere muthuri ucio ri etwari ndungu muno ni kuma ndimwire tu munini ri ona kana ndakorwo na challenges ri ndi ndakorwo ndimwire tu muru andu aria manjuwe kuma hindi yo no ma witness ko tuikara haha Dagoretti ri wiciria muthuri ucio akiona mwire tu no ahike gwitu mukurino ucio to ndirikanaga rucini twekerire thaa 11 ngithi kumwenderia ndio nike ndamwendagiria ri akijua ni ati anjirire tukagira tene atwahinguraga wira ni undu wake thaa 11 akigitheka akijira tondu thekaga nyonaga ugithekera gwitu no ni ndiamenyaga plan yake yari iriku kumagia hau ngambia kuona muthuri wokaga ari muthuri tondu ni ndari muiretu munini ri ari muthuri agoka bagokaga marieri tondu hau twari ni twendagia nguo ri ni oka haria ndiri ndamwiraga atiri nguo eno ri ngambi kumucagurithia nguo ngamwira nguo eno ri no igane ki no igane mutumia waku uraita amenyaga atiri umokaga nake ti mutumia wake ni sister yake mayuka gucibia kairetu karia onekire ha handu na kahinda kau ri ni ndani na relationship although ndikuga yari relation ndingimenya eno yari tondu yathiririo uguo no ni ndari na mwihoko ndana relationship na mwanake uria twapuranite ni akuhikia ucia wari o mchezo wa town no ni ndiamenyaga ria ndakurie kunotisira mwanake ucio twari ndugu ndari serious ri ngore yakwa ni atufire muno so haria muthuri uyu wokaga okire kuburikira ni mutumia arenda ri ni kama ndari huwa heart broken gige giving nona tuikara hende twina mutumia ucio ri ndiganderia mutumia ucio ethe muiretu na tugibanga ni nguhika ndika tofagite nguhika gwi kindu mweri we tofagite ngahika kindu mweri wena wetano kare muthuri mukuru ari na miaka tondu ni mwendio ndani na miaka ndathia gukinya miaka 20 na ngwiciria ari na miaka 38 no mwanake munini ucio mwanake munini ucio ari muthuri mukuru ari mwanake munini athia gukinyia ki miaka 40
niĩ haya ndiarĩ na relationship tiga relationship ĩmwe yakwa ya failure rĩ ndiagĩte na relationship ĩngĩ so niĩ nĩ ndaingĩrire na ngĩona mũndũ ũte serious na angĩkorwo he ũndũ niĩ ndendete mũciĩ na nĩkĩo wonaga ndageragia gũcokereria mũciĩ wa mami nĩkĩo wonaga baba nĩ ũndũ wa gũikara ũguo ndĩ separate ndĩrenda baba mami nake ndarani understand tondũ kwa andũ acio makoragwo me hamwe rĩ ndigũcio nĩtũngĩakinyĩte harĩa twakinyĩte niĩ gũte beba nĩguo kũu nĩ ndendete mũciĩ ngĩona mũthuri ũyũ rĩ kũringana na ũrĩa ndaramuona rĩ no ake mũciĩ na akĩrĩ serious we akenda mũtumia rĩu nĩkĩkĩra wa mũtumia ũcio anyandĩkĩte wĩra ngĩmwĩra wethe mũirĩtu tondũ ndĩona by mweri wena ndona ta ngũtiga wĩra no nĩtwamenyerete ndamwĩra rĩ tũgakĩarĩrĩria ngoro nĩ kũhĩtania na tũgaikarania nĩ twarĩ ndũgũ mũno rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndamwĩrire rĩ ngĩona ndanetĩkia ngĩthiĩ ngĩra brother yake wetagwo brother yake ikaragwo hau ngĩmwĩra gĩcũrĩ ũmenye wĩra wa miri niĩ rĩ by mweri wena ndĩ serious niĩ nĩ ngũtiga wĩra ndirikanaga mũthenya ũcio kĩrĩa kĩnjĩra ona rũciũ ngapaki nguo ciakwa thiĩ nĩ marakara ngĩhũrĩra mũthuri ũyũ ngĩmwĩra niĩ rĩ nake baba rĩ ũguo twathiaga tũkonana rĩ nyendaga kũnjigĩra nduka nĩ muru nĩguo arĩ muru nĩ twandathiaga nĩ muru onake nĩokaga ndaurĩti kũndora ngĩra mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ niĩ reke nyambe thiĩ muru nyambe ngaige wĩra ũcio baba arenda njige nĩguo arabu we tondũ ndũgĩbangĩte nĩ mweri wena na kũu rĩ tũgũkorwo twamenya nĩ atĩa akĩnjĩra aca marĩ na mũthuri ũngĩ mũrata wake akĩnjĩra aca ndũgũthiĩ Limuru nĩguo ndirikanaga mũthenya ũcio niĩ ndiathiĩte gwake mũthenya ũcio nĩguo ndathire Gĩthũrai ona ndiũikaraga ku umĩte na kũrĩa rĩu twacemanirie tũndiga twacemanirie City Park nĩguo niĩ ndakoragwo ndagurĩtie no nĩ twagĩcemanagia tũgacemania rĩngĩ City Park ũguo Uhuru Park rĩu nĩkuo twagĩcemanagia mĩaka ĩyo ĩngĩ irakĩrĩ ho ona okorwo ti tene twacemanĩtie City Park na mũthuri wĩra kũhurũka wĩtagwo wa Werũ ngĩmwĩra niĩ nĩ munya wa Mirie nĩ aracitire wĩra ũcio rĩu mwacemanagia nake nĩ wĩtagwo wa Werũ rĩu mũthuri ũyũ wakwa wĩtagwo Kĩhara rĩu mwahe kazi yake matatigana hĩndĩ ciothe tũgĩcemania rĩ mokaga marĩ erĩ niĩ ngĩmwĩra atĩrĩ rĩu ũmenye wa Mirie kwa wa Mirie tondũ indo ciakwa hĩndĩ ĩyo ciarĩ cia kwĩ mũthee kwĩ mũkũrinũ ũcio ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũthiĩ Limuru kenda gũthiĩ Limuru ndamũrĩa thimũ ngĩmwĩra niĩ reke thiĩ Limuru rĩu ndĩ twacemania wewe bangarĩ nĩ ũkũnjĩra nake Werũ akiuga aca tiga gũthiĩ Limuru mũtikare gũkũ gwakwa Savie kamũiria Karici bangĩte mwĩtaga Kariũki nĩwe akiuga aca reke tũthiĩ Gĩthũrai ũguo niĩ nĩguo ndambĩrĩirie mũciĩ wakwa twathiĩ Gĩthũrai nĩ ndahika rĩ ndagĩa nda ya mbere rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ 2022 kwarĩ 2022 ndagĩa nda ya mbere rĩ tũgĩũka nĩ kĩndũ mweri wa ĩrĩ koguo tũgĩũka gũthira rĩ ndarĩ na kĩndũ mweri wa 10 ndarĩ na nda ya kĩndũ mĩeri 8 tukiumagana ni ũguo na mwanake wao wĩtagwo brother ya mũthuri ũyũ wa Werũ rĩ akĩnjĩra ndĩmũgĩrĩre mwana Savie koguo ndaumire mathaa macio mwana wake ndarĩ na mũtumia hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra ndĩmũgĩrĩre mwana wake we nĩ athiaga thogoto na tondũ marĩ family friend arĩ mũrata witũ mũno ngiuma ndĩmũgĩrĩre tukiuma ũguo rĩ tũgĩcemania na mũhiki twacemania na mũhiki rĩ ngĩona marũgama na brother ya mũthuri wakwa ngĩmũria atĩrĩrĩ nũ ũcio twatigana akĩnjĩra tondũ ndũĩ akĩnjĩra ũcio nĩ mũtumia wa Kĩhara koguo mũthuri ũyũ wakwa akoretwo ate mũtumia December koguo na hĩndĩ ĩno tũcemanagia ndagurĩtire nĩ arĩ na mũtumia nyũmba haya ngĩmũria atĩ mũtumia wa Kĩhara akĩnjĩra niĩ ngĩmaka tondũ nĩ ndaugĩte ndikahika mũciĩ ũhikĩte wĩna mũtumia ũngĩ ngĩigua ndahiũkĩra nda no nĩ twatigana rĩ akĩnyumagaria nginya Gĩthũrai twayagĩra ngari Gĩthũrai akĩnyumagaria nginya Gĩthũrai ngĩthiĩ ngĩoya mwana na ngĩcoka no ndacoka rĩ ngĩigua niĩ nĩ nogire ndaigua ndĩ mũnogu
ngĩrugira kana ngĩgabanga utuko wa thaa 8 ngĩrwara ngĩtuĩka magĩthi kũnjethera ngari na no mathirio Gĩthũrai ĩyo moka na ngari ngĩtwarwo Kenyatta gũtwarwo Kenyatta gwĩtuĩka mamĩtaga force labor acagacaini ũyũ ũgĩtuĩka kĩ maĩ nĩ matũra mathima mwana arĩ makĩnjĩra mwana ũcio Ayuko gwĩciria akuire harĩa nona harĩa makĩire nĩ ndamakire mũno makĩnjĩra mwana ũcio nĩ akuire manjĩra nĩ akuire rĩ so thaa 10 ithe tiguo mũthuri agũgĩũka nake Ngai bahati njega rĩ ngĩkorwo nĩ ndakorirwo nĩ ndekĩra inducirwo ngĩgĩa mwana na normal delivery no ndagire mwana okuĩte ũyũ mũthuri oka thaa 10 rĩ okire na akĩonio mwana nĩ woyũ onio mwana nĩ woyũ rĩ akĩonio nĩ ndagĩtarĩ to dispose mwana kana to mũgũthi gũthika akiuga to dispose niĩ ndĩrakwĩra kumagia hau mathaa macio ma hwaĩ-inĩ hau niho ndoneire mũthuri wakwa ũrĩa mũico ngĩtwarwo wodi mtsasi nimepelekwa wodi atwarwo wodi ĩrĩa atumia arĩa maragĩa ciana maratwarwo no nĩ ndahetwo rutha ndarĩ ndutwo mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ mũthuri ndokire haya ngĩikara mũthenya ũcio ngĩnina wiki okire wiki yake na ndokaga kũndora mũndũ ũrĩa wokaga kũndora nĩ brother yake agoka akanjũria Wambui kĩhara nĩ okire ngamwĩra ndokĩte brother yake akarĩra na sister yake nĩ andehagĩra irio no manjĩraga nginya irio cia kũruga rĩ mũthuri nginya kĩrĩa ndĩrareherwo ndarũmbũyagia nĩguo brother yake mũnini athire akĩra baba warĩ muoyo rĩu ndũngokaga akanjũria kĩhara nĩ okire ngamwĩra ndarĩ aroka nĩ ndikamwona kĩ ũcio arĩraga agĩthia kĩra brother yake agĩthia kĩra baba wao atĩrĩrĩ no menya kĩhara nĩ ateire Wambui thibitarĩ na hĩndĩ ĩyo akĩmwĩra rĩ he mũtumia twariganĩtie nake tondũ nĩ ndarĩ na ihoru rĩingĩ mũno nĩ ndarĩraga mũno tondũ nona we woka wagĩa mwana akua alafu ũraigwo kũndũ kũrĩa andũ maroka na ciana mũtumia ũcio akĩnjĩra we gwĩka ũguo nona rũciũ thaa 7 ũrute raini thiĩ kĩoro ũrute raini mathaa 7 rĩ niĩ njomoke na andũ arĩa magũka we nĩ akũndorera indo ũrĩa ũgoka nĩ akoya indo akĩnjĩra we ũkue kĩrĩa gĩa bata ogo nĩ gĩbandĩ ũkue kĩrĩa gĩa bata ũtanakinya thaa 7 rĩ nĩguo ndonire baba wao na ngĩona rĩu na mũthuri ũcio wakwa moka kũngira ngiuga nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa baba wao rĩ tondũ niĩ ndatuĩte hĩndĩ ĩyo kuma kĩhiko-inĩ kĩu although nĩ ndeyũragia atĩrĩrĩ ndauma atĩa niĩ ndarĩ mũhonoku ndiekire ũhiki nĩ ũndũ niĩ distractirwo nĩ ũrĩa twarĩ nake mbere agĩkuma nginya plan cio hiki igĩthira nĩ ndarigagwo ndauma rĩ aikoya ũndũ ndathũire gwĩtwo rĩ nĩ gĩcokio na mũndũ ũrahikĩtie agacoka kwao ti ta thaa ici korwo nĩ ta thaa ici nĩ ingĩaumĩte by then niĩ ngiuga tondũ baba nĩ oka rĩ reke njoke ndacoka rĩ ndikarire mũno ngĩgĩa first born rĩu acoka gwake tondũ magĩũkire na baba ngĩhe mũthuri ũcio gĩtĩo afu ndirĩ ũndũ ndapuranĩte tiga nĩwe gũthi kũndiga thibitarĩ ndiapuranĩte kũmũtiga mũtumia akiuma ambaga gũpurani na apuranaga tene ndiapuranĩte kũmũtiga na nĩ ndatuĩte itua nĩ ndĩrenda mũciĩ nĩguo kũu nĩ ndacokire o gwake na ndacoka gwake rĩ ngĩthiĩ ngĩgĩa mwana wa mbere na tũkĩkorwo na challenge nyingĩ mũno kũrũ nginya twathire gĩcagi mĩeri 6 cia finances kambuni ya kĩaga kũrĩhwo tũkĩamba tũgĩcoka gĩcagi na tũgĩtwathi gĩcagi rĩ bado ndiũka nĩ ũndũ wa ndirikanaga nĩ ũndũ mũthuri ũcio akĩhikĩtie atumia aingĩ tondũ niĩ nĩ ndirikanaga ndĩ mũhiki rĩu hĩndĩ ĩno ndamenya rĩ nĩ ndathire gĩcagi gũikara ndĩ nda tukiona mbica na sister yake njĩragia atĩrĩrĩ ũyũ etagwo Njeri angarĩ wa kwanyu ũyũ etagwo nĩ ndonire ahiki mahingĩte teri atatũ rĩu tetarĩirwo rĩu ũyũ niĩ ndamenya rĩu ndiũka nĩ ndona manakorwo atumia yake
ndiwe kana ndu wa uria gwake akihikahikanĩtie ndioirwo no ritu ona wingagira family wita mutumia ukoyo no ritu ndidonaga hena katafauti no ningeyumiriria tuikara gicagi tuikara mieri 6 ngiona handu hatiroka wega nie ngimwira atiriri ugwikwa atiriri we kuwifanga wewe fanga ni ukangira nie reke njoke na Ifasha riu thiwe baba na ndino yothe baba itu ndaramenya ndikwa reciria ndio Githurai ndaramenya he challenge ndirahutukira ngimwira we ngucoka na Ifasha njoke na mwana wewe fanga ni ukangi bahati njega ri akijira asa reke tucoke hamwe tutanakinya gucoka mwana akirwara ndika tukire na fare ya muiganira fare itangia turutire tauni gutukinyia Githurai nikwe yaria tweyaririe tondu mbeca iria nacio ri twahuthirire tunini tugika atia tutahuthirie tubeca tunini tugithondekithia mwana bageria kuhoya uteithio ri gutire mundu wa gukuhe kuithu tukire na fare ya muiganira tugikinya Githurai tukuwete wega biũ tondu turamenya Githurai twagithie ri twakuite mbembe waru tondu turamenya tutire na mbeca Ngai mwega twakinya Githurai ri maundu make magiuka makihinguka ndio ndari na mwana wa mwaka umwe na mieri 6 akinya miaka ire ngiona atiriri ta thaa ici maundu memega ri reke nie nge mwana at least ndere mwana undikamurere na thina toyo ungi ngiaga second born na second born ri maundu magikorwo memega ugikinya handu ningi wira o marutaga na tenders ona ndu thirikari yagarurwo ni ma affectagwo o thirikari yagarurwo ni ma affectagwo thirikari yaingira ya 2020 ya Kibaki yaingira ri kambuni yo ikihana ni athukana biũ ni athukana biũ kuguo 2017 ni amari kuo 2012 ito Kibaki Uhuru niguo agendaga kuingira hindi iyo niguo kiume kindu 20 to ndikanaga hindi riu ya Kibaki niguo kambuni yo yathukire biũ na ningikorwo ndeciria tondu waria ndathiite gicagi ri ngikorwo ndeciria nyambiriria kwendagia tutopu ngimura reke ngire topu ona ndambiriria kwendia ndani support ire tondu arigagwo ndirathi kugira indo ciaki agiaka kabanda ka makunia indo ndari na ciana igiri akagagikinyia miaka 2 ni uria ndonete no uria wa mbere ngiona ndigũikara ringi thi thukumirwo ona ngikati ngiona ringi ndigũikara ringi thukumirwo kuo ngiambiriria kawira niguo ndambiriria kawira ri baba itu ni augite atiriri baba itu ri hindi o 2008 ri bahati njoru ndambiriria wira 2008 ndakoretwo ndambiriria wira 2008 iyo ri my dad agithia na lori agithii na akigana accident na agipass kuguo ni aturaga ugaga atiriri no ende twike ohiki kuguo tu na muthuri tondu aturite o ini ni gwika ohiki niguo tuonaini ri tugiciria tweruhie ohiki twiciria tweruhie ohiki ri na tugiciria tweruhie ohiki na tugika ohiki no surprise ni gutire mundu okire ohiki mami witu ndokire ohiki na mamu wao ndokire ohiki niki mami ugire dini yao ndimwitikiritie guko ohiki wa kweruhia ati ni concert nake mamu akiuga ng'ombe ni aga wa gutigira aya kuguo aciari ni gutire mundu wa atendire nie ndatendeirwo uhiki wakwa ria warugamire ta muciari ni mutumia uria wanyandikite ndaguriti toto na good relationship ona ko ni anjirire thie gucie no haria mundu arakaraga ona muthi ni murata wakwa ona thaa ici ngimurira ndimwitago mamu akijira mutumia ucio no wokire mutumia wari jirani hau etagwo nyina ngari no warugamire ta mami wa muthuri no baba wao no watendire tu no watendire ohiki ku ni ngiambi kuona kumagia haria ta gutari na maundu maitu make ikuta matarathie wega tondu gwika ohiki mweka ohiki na ciari makaga ku attend kau ni kaundu gatari kafiu aya tuona ini ri ndio tuona ini tweka ohiki ri twekire ohiki mweri wena itanoka guthira ri baba wao agipass ona baba wao apass ri riu tugitigwo
tugiciria atiriri tugithi kuhoya uhiki ri tondu wari uhiki wa na ihenya ri tugwite ni tugucoka mucii na tugithie tugicoka mucii tugitwara indo mucii tugitwara ukira twatwarire na kiama makoragwo nakio 2012 iyo ri twatwarire 2011 2011 mwisho-ini 2012 ngigia mwana wakwa wa gatatu ino ngikuga kugia mwana wa gatatu ri na kia gituika ni marugamio wira ni athiite ihinda inene muno atarihitwo kugu kumagia hau ni ngituika riu ni breadwinner nyumba iyo niguo wewe breadwinner na we muciari na ndina nda kugu ni kawira gakwa ni gatite gagapiki hanini akatuhota guturugamira tona ta hindi iyo yothe atura atari wira niko twariaga tutaikaraga kwa tutia komboraga nyumba ni nginyita jukumu cia mucii na hindi 2012 kindu mweri wena na ringi gia kaka ga third born ndagia third born ni na ndani ndagia third born ndathire guthukuma na wiki imwe ni nduga ho muthiru wakwa kiria kirelax akiona ni ndirahota maundu to kumagia hau onetha wira mbeca ciake itionekaga ona hindi iyo yothe ona hindi 2012 ni ndagia mwana ndacoka wira na wiki imwe ni ndang'ang'ana hindi ni ambiriria kuingira industry ya jua kali yabi kuna tumawira 1 2 3 no gwakinya weekend akauga ndanarihwo o gwakinya weekend akauga ndanarihwo 20 tugikara na nging'ang'ana kaikana kauga kwa gagikinyia mieri 5 ri akiambia kugia na complications za kama ni asthma iciragia ni harĩa ndakarutire farage ka wiki na harĩa ndakaikomagia ri gakumaga handu saruni either gakiingiria heho thi to ndakageragira thi kana gakigucia ndogo ya blue dry akihana gatuika asthmatic kumagia hau ndambiriria nditi ya murimu mwana ucio akindwara wega nginya gikinya miaka 5 aikuma nginya ka plot ndagurite ndecokaniririe ngikendia nigetha hote guthondekithia mwana tugikara kuma 20 kakirika gakinya miaka 6 ri niguo ndagiire kana gakwa ka fourth born no ndino ngiuka kugia fourth born ni ndambia gwitaga nginya andu aria maturugamiriryo hiki ngameraga guku gwakwa ti kwega niki kurathuka ni riri muthiru wakwa ni arathie wira no mbeca ciake itironeka nona hani support ni ndio ndina ndagia deno ya kanari ni yagirie na complications na gikonda igiragia mwana form 1 nona kugu nona nginya maundu maria ndekaga ngo ni maruni ndoyaga ngahota kuriha wega ngihana ta ndirambia kudidimia ndageria gwetha muthuri ni support ri ndarenda kuni support to ni ndirikana nginya ngigeria mwana wakwa form 1 ni runi ndoire ndoya runi ngimwira atiriri to mwana ndaikara haha ri akiathie ki ngimutwara cukuru na ngimunengera mbeca icio na niwe wega biu ni runi ndoya tondu niwe wanjaine ngimwira atiriri we uririhaga nuthu na ni ngariha nuthu ndiragura runi ndaratukumire ndina ndeo nginya kundu mokaga gwakwa ninemirwo ni kuriha runi tondu ni njikarire ndagia mwana ri akinjira he handu arona mbeca aroya karuni ka 50 nini gwajirite ngimwira atiriri we wona runi rugu ri ukakira wira-ini to ni ndagia mwana ri ni ndari andu aria me open na mbeca ciake ni ndagia mwana heke manjo ingio ya 200 njike atia tukabakabe mathire maya twinamo na maundu maya twinamo nego we ya mbeca ri agikira 50 wira-ini no ni ndakujira mbeca ni ciake oire ni ndathi na ndagia runi rwa 200 ri ngiuka ngikira wira-ini indo ni ndagia mwana ngikira wira-ini na wira wako kena ta wacoka haria ndendagiria ri hakienjwo bara henjwo bara ri wira ukihana ta ningi ni wambi kudidimia ndireketie runi ruria rwa premier na ndireketie ruru ndiroire ona ni ndirikana ndaikarire na stoko ya thiku nyingi muno tondu na rukenge na bara ni enjirwo no me andu amaruni ringi matigetagiriria no ni ndijiguaga premier ni mangiririirie muno tondu ndarihite ndari na thiri wa 1,100
kindu ria ite ndatigitie ngiri 26 kuko ni ndanganganite kuriha no roge naguo ndoya no magana meri ri nu ni rohania taru akwa mira hari akiambiriria no muthuri no arathie wira no ndarariha wa muria hindi ciothe ugaga ndarihitwo ndeta muthuri ro waturugameirio hiki ni akinya ngona taratigira kumuria ndamuragia kiuria uni ngena ni hinyirikire muno indo 2017 mweri wa 6 ri he handu ndakoretwo ndoya karundi ka ngiri 30 nigetha na ndoire nigetha njokie mwana cukuru tondu mwana uyu wakwa ndamutwarira udiani ri agiuka akihinga agiuka gutire mundu wa kumunengera mbeca na wira wakwa ni urugamire tondu na biashara no nukaga kaheo wa biashara ni handu ndoyaga kugu ni ndathire ngiri ni karuni gakwa ngena mbeca cia gucokia mwana cukuru ngeremererwo kuriha fiu ndari hago interest kumagia haria ndina nda na handoka kugira mwana na barabara yenju mone wa kindu mieri ina ri magiuka makindaha wira unigitigwo ndire nawe na wira ndugitigwo mundu ria riu turorete iguru no ni muthuri ni tuikara thiku cigana no ngena ndingihota guikara itari na wira he mutumia wari murata wakwa githii hariwe akiambi kuhetuka cifu toindo tunini uguo ngoruragia ngakiona tubesha tunini twa gwisupport tondu ndamĩendaga kuruta wira ucio ciana ciakwa itiria ngiambia gwicokanĩrĩria kahora niguo ndonire gibanda handu haria nduna mwena uria ngoragwo ngithii na ngicokia wira wega na ngihota kurugama tumico ke nindikanaire stock ya 18 na muthenya ucio ndamikire kwendia wega na ngithii uguo tugitwarana no uria mwamenyerana ninge biashara-ini ri kiana ninge tatwahingisa na to ni ambiku negera indo ndia kira ndendia ngamucokeria mbeca no ndie na capital yakwa na kanengera indo iria itarathie na riu ni nyitire site ngimwira gitige tiga kunengera ni menyerwa gwika ngetha he mutumia waheire mbeca cia cairo ngiri 20 tonda ni kabisa kau ndari nako ri ngagikura gikondo yake makingi handu ngikatea ngiboost wira korona ni tana kwa kuingira ri ndari na mawira meri gicokia wira mwena uria ndari naguo na mwena uyu ngimutigira mwena ucio nona ndatiga mwena ucio bado matira ndarahota kupambana na wira ucio ndetha mundu wa wira ri ngona ndirahota korona ikiingira so ngicokaniriria ngenderia mwena uria ndari hindi yo gutiari na maundu maingi ndanganganaga na ndiguaga muturire wi muritu tondu ndahotaga gwibarabaria na kana gakwa gakani na challenge ya githurire negathite gatiga kuhuthira inhera maundu mothe gagakorwo mesa gaka nako kanini ndagire ri gatia thumburire gakurire wega hu hindu ndianutaga uritu ndianuticaga kwena uritu wa muturire haya corona yoka ri ni njua hindi ya corona ngiaria uru hindi muthuri ucio ni atu supportire wici ndio ona wira no megutia kiri na maundu maingi uguo ni athiaga okona ni aratu supportie okona ni gia kuria okona ni gia kunywa tondu wira witu nginya ni warugamite gutiari na mirigo unike corona yathira muthuri bado ndenda kuwajibika ndugwe 2021 ri 2020 ri guka 2021 wali mwaka wali muritu muno tondu ngone biashara gutiari wina maundu maku urarani wathi wagira stock wagira murigo ugokoga gucina nona gikorwo ndagumirwo ni tumathire twari 1 2 3 no ndika karitu gaka gakwa kamweke gaka second born ucio ngiari na kuria athomagira na kuria athomagira acari akoretwo ka tondu arikirie cukuru 2020 2017 ni akorirwo ka no ria tukoragwo twi free muno ria tunyitanite ni akakani ka second born tuikaraga tukagakeraga atiriri no at least ri ono kwa kwina maundu ri gutire mundu witu murwaru na ni he undu mwe njokageria ngai ngatho hindi ciothe ni ndirgiukira ni njigwe ndina ugima wa mwiri na ciana ciakwa cina ugima wa mwiri ni nimenyaga gutire hatuka itangihatuka niguo hindi ni twaking'ang'anire gikigeria kuri hatuthire twakwa wira wacoka ngageria kuri hatuthire twakwa na ngithii uguo ngikora ndire na tumathire no kindu December mwaka ucio wa 2021 gakairi tu akwa kamwe kagarathi niguo gathia form 1 he handu ndaigireire mbeca magoka oya matuheaga amaruni ngamera makanjigamera mahengiri 30 tondu na kana gathiaga baby class
na kangĩ nĩ gathiaga kĩ nĩ gathia ũngĩthia form 1 na niĩ challenge ya mũtũrĩre kana nĩ mathirĩ macio kana nĩ kĩrĩ ona hĩndĩ ĩno yothe twagiana rĩ niĩ ndiiguaga ndĩna stress ona ndiecirĩtie kuma nginya gwakwa niĩ ndiekirĩte nginya ngeciria no nyume gwakwa nĩ ndatuĩte no ngũikara ũguo kũhana ona okorwo nĩ twakoragwo na nditi cio ndarani support rĩ ndiakoragwo na thĩna wagĩthi form 1 he andũ ndaigĩrĩire mbeca 8,000 ona ndikandetirie mũtumia ndatigĩtie 8,000 ndĩhe etha mahe mbeca ndore mwana wakwa secondary na ngamwĩra ndikumũtwara boarding kumũtwara ndĩ ona okorwo na marks cia gũthiĩ boarding tũkarĩkanĩra magiuka makĩndĩ ndamatũmĩra mbeca makĩndĩria mandĩria nĩ ndaiguire ruo mũno ndika mũthenya ũcio nĩ ndarĩrire mũno ũritamenyaga kana kĩrĩro kĩu gĩakwa nĩkĩo kĩa affectire mwana wakwa to nĩ ndirikanaga mwana wakwa nginya nĩ andĩkagĩra kairĩtu kau ucio acio kambuni ĩyo akamwĩraga woi simpe mam pesa nipeleke shule ucio nake onete mũtũrĩre wake ta wathira no ngĩcokanĩrĩria ngiuga ona ndigũtindanĩrĩra ngĩandĩkĩra andũ erĩ ngĩhũrĩra andũ erĩ thimũ ngĩmera niĩ mwana wakwa araripoti cukuru Monday na tondũ araripoti cukuru ndirĩ ona kĩ tondũ kĩrĩa ndĩreigĩire rĩ nĩ ndĩraigĩrĩire harĩa heo mbeca na ndinaheo ndikana he mũthuri ndandĩkĩire message na mũthuri ũcio na ndiamũĩ ngĩmwĩra niĩ ndĩna ka stress mwana wakwa araripoti cukuru na arendwo 18,000 na niĩ ndirĩ kĩndũ ara ndahũrĩire thimũ rĩ mwarĩ wa werũ ũcio ndakwĩra family friend nĩ aheire 5,000 hadi na my friend ũngĩ wakĩhe 5,000 kĩra mũthuri ũcio ndĩna 10,000 mũthuri ũcio akĩndũmĩra 8,000 mbeca cia mwana wakwa ikĩgenda cia gũcoka cukuru. Yes, karibuni sana nĩ twamũgeithia eroreri aitũ twĩ haha ndĩna director na Mr. Kamori ngwĩciria rĩu ona nĩ ngũgwethera rĩtwa CEO twĩ haha na nĩ tuoka twĩ gũkũ mwena wa Katutu wĩ haha etiguo na haha nĩ twendetie broti Katutu commercial etiguo tondũ barabara nĩ weno haha haha ona ndikwenda kwaria mũno mko karibu sana rĩu haha nĩ harĩa tugaga ũngĩhĩtio hinge maitho ũguo atĩ uge atĩ reke ngokĩra rũciũ ũgakora hatirĩ by the way haha nĩ thĩti harĩa twatangathire broti igĩthira no tukũ ũmwe rĩu twĩna mũgũnda ũngĩ haha na nĩkĩo tuoka ndĩ haha ndĩ na Kamori na director na nĩngwenda matũgeithie mko karibu sana tũtagwo Simon K reke tũgeithio nĩ Kamori tũcoke tũgeithio nĩ director Kamori. Mwĩroreri wa Simon K TV na niĩ ndakũgeithia niĩ Kamori Simon andũ aya niĩ ndwaraga site mahũra thimũ no niĩ twaragia nao ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno Simon tondũ mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩa tũngiuga kũririkanwo nĩ Ngai nĩ ndĩrona harĩ ũrĩ kuona kanyamũ gaka haha karĩ nĩ Ngai ũtũririkanĩte koguo ndĩmere maikare hau director nĩ gũkorwo agĩtũtake through koguo nake mwĩroreri atuona hau nĩoe ikinya na akĩambie thabarĩ ya ciĩko. Yes, wow, thank you mũno Mr. Kamori. Director wĩ karibu sana. Asante sana. Rĩu Simon nĩguo geithia andũ aya aitũ nĩguo tionanĩte nĩguo no Ngai nĩ agĩthiĩte atũtwarĩte wega na tũkehoka onao o harĩa o mũndũ arĩ nĩguo atĩ Ngai nĩ amũigĩte wega nĩ amũgitĩrĩte nĩguo o toguo Kamori teng'ere tondũ kidogo mwaka ũcio nĩ wanyitana kidogo nĩguo no ũyũ tũretĩkia atĩ Ngai nĩ agũkorwo ekĩte maũndũ mega koguo toguo Kamori andũ arĩa othe na taitũ ciao nĩguo koguo andũ magakorwo makĩgĩra taitũ nĩguo tũthiĩ ta hamwe nĩguo thank you so much director handũ haha wanatarĩria mũno hakuhĩ maita ha ngwĩciria nĩ twendetie broti maita maingĩ mũno nĩtiguo mũno nĩ twendetie broti nyingĩ na haha citirũgamaga nĩ gũthiĩ tondũ actually ngwĩciria producer ndiũĩ kana nĩ ũraigua ngari ikĩhĩtũka nĩ ũraciguĩra kwa umbali okay nĩ wakĩigua mwĩroreri wakwa mũgũnda ũyũ ũramiĩ haha nĩ mita kĩndũ cigana
50 meters. Mita 50? Wow. Tuge ni 30. Na riu no yo bara ya gukingira mugunda-ini uguo komeire bara ni handu hega muno director no ni gukuhe o kamweke gaka tu utaririe o ndeka cigana ona nigetha hihi mundu utari waigua watuigua kana utari watuthikiriria amenye niki turamwira uhoro wakio. Karibu sana. Saimo riu ri ino ni extension ya Katutu commercial niguo Katutu tutoire toinete no mundu utoyi waima Thika thiini wa ithaa riaku rimwe ugukorwo wi handu hetagwo Katutu niguo Katutu along barabara ya the Greater Northern Corridor niwe no nyitithanagia Garissa Road na kanyitithania Mombasa Road niguo kundu guku ni ndurangwira Simon ni Kanani Kanani yake ya Kenya niguo actually na Saimo haha turi twi thiini wa Katutu Town Center. Katutu Town Center uria wari original una wa mugunda uyu niwe wendetie Katutu guoko gwaku kwa left urorete na Nairobi. Okay. Katutu yothe guoko gwaku kwa left mwena wa Nairobi wari thiini wa mugunda no. Okay. Koguo town ino Saimo nikio tumita commercial tondu guku guothe tuonaga oro town. Okay. Koguo tukawera ati mundu wi hau oke nigetha aigithie niguo na Saimo kundu guku ni uwi ni kuri thitima niguo ni weria mai no haha niguo mai nguduraga ngwiraga ni makuma kuria Sogea Sogea barabara ni weo mathibitari mathukuru tauni gutiri services itari thiini wake kundu guku gacoka ngakwira ngiuma haha thiini wa ndagika ciaku 10 wi kabati ino i haha nene ta thiini wa ndagika ciaku 15 wi matu niguo thiini wa ndagika ciaku 35 wi muingi niguo Saimo hakiri undu ungi riu ungikorwo gietha hathiri undu ungi mundu agikorwo agietha koguo tukamera me karibu muno uria kamoria gutariria atwire atiri riu taito icio uria tutinangitie uria turendia niguo karibuni sana erori aitu na ndimwire handu haha ni twiriga gutangatha broti twarira makiria ma mugunda ikacigana ona no nie ona tondu ndirendaga gabroti haha ngiukira rucini rungingira kamori kabroti karia ka mbere ri akenjira Saimo ukira toro ni gukoma ukomete broti hatiri uguo haha ni haria citangathagwo actually taru andu aria magurite handu haha ni marahamenya manoka ngwiciria he mundu ngiona video ino agikwo tondu na ni kuri andu mendaga igiri agikora ndangihotha kuona igiri riu ngwiciria maigwa video ino ri nona ni magugichangamka ihenya uguo we mwiroreri wakwa wona video ino hari ukumionera tukaria marigu na ni njui kamori ndagutuhura tondu director ni wega tondu ni tukonsidaga muno tondu kwaria makon ni kwendia riu uria kambuni ringirendia haha ri handu haha no twendie goro na ni wega no tondu uria twagikorwo twaria uga tondu ni kuri andu makigurite haha tutikamatindike muno itiguo na ndikimere o uria twikaga mundu ona video ino ni ahure namba itu ya thimu 0715 999909 atumirwo mafu uthure kia giaku hari uri tugutumira account number urihe utume message uheo receipt uheo sales agreement ukinina mieri iri kuma muthenya uria ukarikia kuriha tugakugarurira taito yaku igire ritwa-ini riaku niguo mwi karibu sana ona angikorwo wi kunene wi diaspora tukwiraga twi haha ni undu waku twina kamori wahura namba iyo kana uhure namba yakwa ni tugutaragiria wega wenda tugutumire mapu ni tugutumagira kila kitu ona wi kunene taito ni gukinyagira o kuria guothe ungikorwo ri wi Gulf wi na guku miena ino ya diaspora ciana guku Ruraya UK uko kwote map taito ni gugukinyira o wega muno mugikenda guka officially biti kuri ya Thika muga ni ukingira Thika uhituke fetro hau ya Shero eti hari agatito hau Shero hena building itago Mco Plaza building ugiuka ku third floor room 302 ni ugukora official tayari ku no ngikirigirirwo muno ri
namba cia thimu cie hau ni cirathie hau guothe ni uguciona. So asanteni sana director, ngwiciria nduika hena ciugo ingi ngikiaria haha tutanarikia thio no komera atiriri marathimo. Amen. Toria tugaga rucio ciana itikana kuria atiriri baba maito atiriri ari ange makigura ari wariku niguo miaka ingi guka ugukora ni milioni ma mbeca na tutikwenda gukana iguaga ati twendagia 150 hindi ndo ahotire riu haraima milioni 2 na ndo ahota kugura koguo tukamera me karibu muno na Ngai amarathime muno. Amen. Thank you muno ona Ngai amurathime muno na muthii na mbere kuruta wira mwega ucio murutaga ku make sure ati andu aya ni mumethagira migunda handu hega na mukamahe title. Ni mwakigwa title ciothe ni nyumu gutire mundu ungikorwo wina kiuria. So riu mwe karibu sana ni twamukaribisha muno ndimutigire hau ni njitagwo Simon K na muthii na mbere gu subscribe na kwirorera. Asanteni sana. Ngimutwara ri kabuni ria yaregete kujokeria mbeca ri gira Grace ni tuguthi tukioyaga mbeca citu na twathire na uniform to mani na ngiri cia kuithathatu na ndamerite majokerie makarega ngima tukugera Ruiru tue mbeca tugithiaga cukuru nigetha tuone cia kugura mafuku to twina mbeca cia maundu maya mangi no tutina mbeca cia mafuku githie Ruiru ndathi Ruiru ri twacukaga sukari tondu ndamutwarite cukuru yetagwo Uhuru Kenyatta agicuka ngari akinjira ni araigua thiurura ngimura kwa nini na umekura akija sijui kwa nini nasikia kisungu tugithie ngio tukiyaga kari hau tukigwo cukuru ini gate-ini asa tutioyaga kari twathire maguru tondu twathia tukiguraga uniform to tutiari nginya ki kugo twagurire mafuku Ruiru tugioka he uniform cukuru ya uniform kena duka ya uniform sukari tukigura uniform kurutia thogithi kira twari nakio thogithi na kila kindu tukioya thafari ya guthie Uhuru Kenyatta twakinya kiuga ni arario ni mutwe akiheo panad kumagi hau ri alipot cukuru akiambagia kuga ni araturwo ni mwiri ati athie cukuru ni arona nduma akaugaga ni araturwo ni githuri mwaka ucio riu report cukuru form 1 na form 1 ni ya report agwo mweri wa mugwanja ya 2021 ni yenye ilikuwa imefutishwa neno ya kuhitio ni ndo wa corona haya agithie kuingira nona ni aripotire mweri wa mugwanja ni ndika naigirire form 1 mweri wa mugwanja kugo tamu yothe ere ya complainaga no araigwa mwiri uru kwe December mona kwa una acho athi na kugiona ni ambia kuhinja he ngariga woni kikirathi ni muno ngariga ukaida atwarire mwana cukuru kunene au tondu ni mukirite ni agithi cukuru ngariga kana heho ya rucini yambi kuyuragia ciuria nyingi December ngikera atiriri December ya 2021 imura Grace no jua December haitaisha kama sijajua nini na kusumbu tondu hindi wa hejete akaumiria tuhindi tutu thia igacomoka ndiramenya niki kiramuthinia ngarigagwo ni stress ngarigwo kana nu aranyitwo ni stress nikira ntwarihire cukuru nona ngithie December yo ri twarikia thigukuri ngiciria reke ndore mwana u thibitari atanacoka cukuru tondu na ntamu ino first term ni yahana ta twikite distracted no maigirie mweri wa mugwanja mweri wa 10 ngianga ni mathomire bado second term tondu makihingura ni mathia third term nona ngimuna atiriri tufanye hivi tule hosi kimutwara Muthaiga kudika kwa mweri 27 kwa Monday twathi Muthaiga twikwa kuhingure tondu kwa thiguku ya 26 ya Boxing Day kugo Monday makeka atia make prolong haya ngimuna ata tugicoka ni wende tugithie ndio Monday niwe wetwarire na maguru make twakinya wira-ini ri agiuka agikoma thi ngimuri akijira araigwa uru mwiri fiu ngimuna usijari we twende home kesho ngimugirira yogati tondiramia niki kiramuthinia ngimuna kesho tutaenda tugathie thibitari na ngagutora Kimbo kwa jeshi wakinya ni muthenya uyu ngi Tuesday ri tugiukira tene tondano etandararite wega ngimuhariria tumira farare ngiona gaikara thi ngithii hau duka-ini ngigura mai ngimune ndamune ri
agikate imune mai nginya kwa isha tukutuku ni thina ona haya tugithie twakinya Githuraire kuma hau Githuraire ndageria kumunyita guoko ndarahota nginya guthie so ngioya bike tugikirio mwena uri ungi tugithie Kimbo twakinya Kimbo ri ngiciria ni akakoihuria kagie hinya hanini ri twakinya Kimbo atwacukari bado kuma Kimbo uthie thiftari ni hau hajesh akiremwo kweya nduthi akigwo hau kuma hau ngithinde munyitete guoko tugicamania na tukigira jeshi kijuni nini ngimuna ni mtoto mgonjwa ngithinde munyitete guoko twathie o space kanini ngiona ni aremwo ngimuikia ngongo ngimukua riu na ngongo ni ngithie ngendakinya thiftari ri ndoragia ni rethia ngari etha tukinyirirwo turio netha mwana wakwa thondekwo to ni ndonaga mwana ucio uria turathi bikarite no ngwa nathi afya kerere arathie muturire wake na ndona kiria yani hayuko sawa tondu anyita abikinyite akabi kunyitagirira githuri gitwaingira kwa ndagitari ngimura mtoto ameumwa na kifua hii mwaka karibu yote na haijakuwa sawa akimurora akije mtoto si mgonjwa akijira ijino ri he andu irakinya ikihana terenda gwitua nona ikihana terenda gwitua makifitsekia attention maginya makarwara fiu ngimuna ndigwiciria ni gwitua ngira ndagitari ndigwiciria ni gwitua tondu wariri ira tugithie mathari tondu turathire mathari ri ni alijipeleka umuthi nginya guthio na hanini ni aremirwo akijira hapana edeni lab akija tuthie lab akijira thimirwo mathugumo na thimirwo cukari tutana kinya lab ri twakinya tuingira ri akitia ndagitari uri akorire kuga cufa to ni igwaga hikitwo ni kioro guthuguma agithie akiingira kioro na ni ngimuma thutha uria ndakirwo ni ndagitari ndikamukuwe ringi ndamuma thutha ri ngithie ngiona akiingira kioro gicoka ngiona ni uma ndaikarire kioro ndagika igiri ngiona ni uma agikara thi nja ya kioro ngirigwo kai mwana uyu eciria atia aikara nja thi wa kioro ngirigwo ngimwita ngiona itana kinya hari we ri ngiona koma mundu wi kwa jeshi thiftari no menyo ria itweka ni gwacenjirie by thaici uri hako hahana ngiona koma ngirigwo kioro-ini manyeki-ini ni egukinya hau ndakorire mwana wakwa akurite maitho agethugumira na kanua ngiuga mbu agethugumira na kanua agegukura akurite maitho na kanua na agethugumira yani akurite kanua na maitho na akurite kanua na maitho na agethugumira ngitana ngita kiria ngiuga mbu andu magiukare mari hakuhi makinyitithia mwana tugithi kumuingiria ni nginyo muthi ni ndirikana he ndagitari bado baugire ni gwitua aretua tugithie tukimuingiria rumu hindi ndagitari no ndo tumunyitanire ndanona uria hana iria ukiria ngakiona uria hana ri agitengerera machini ya cukari akimuthima machini ikiaga guthoma makimuthima magacira ni machini ina thina finally makijira mam kuja makijira huyu mtoto arafatara emergency sasa hii ni emergency ngimuria ikaya tuke emergency ngimunya mutugire ni gwitua aretwa nginya ndathi kuma makanjira hapana usimwache peke yake nona ngimuria basi simutikeni shuri kireke ambulance nona makijira matire na ambulance uni nyambie kuhura thimu gwetha ngari muthuri wale hau niwe wanjiguririre thayo kijate we enda tafuta gari wacha nisimame hapa ni kuangalilia mtoto akirugama hau ngithie ngikira Kimbo ngiumira uguo ngioya nduthi ngikira Kimbo tondu nginya kuma hau nginya Kimbo ni hakuhi muno no ndaigua ndingihota guthi igu ndathire ngiona ndereba wa taxi etereire andu kimuna woi ni ndina mwana wakwa ina ni emergency ukaundware akihurumia ngari akicokia agithie tukioya mwana tukinyitanira mwana tugitwara mwana ucio atwarire ngari yo speed tugithie Gatundu twathi Gatundu ri tugitumwo kwa outpatient ni mwana kio ndimuwi ndi ndamuna ni mundu twacamania in fact na thimu yakwa ngoragwo ndimucefite Good Samaritan tondu ni andeithirie undu ni ndiuka ni mundu bitukana no ndiuka kwi mundu itu ngiandeithirie uguo tugithie twathi outpatient akija tutiguthia outpatient akija akimunyita athiria gitengena akioya akagatanda agithia akioya ka wheelchair akiona ndara amuikariria ri
he undu araina mano ni agire hinya biu akinjira tutikumutwara ku akimunyita uguo akimutwara kashoti na akimuigiria gitanda na kiuga atumia mbu tumurete huko na ni mundu itoi haya ugituika athimirwo test ciganona ono kicio no wacokire muhuko kuthi kundihira test mundu itari ndona agithie agitwara rabu no watwaraga maratathi no ngituma hamwe no uge ni mundu tukuwaine agithie agitwara maratathi macio rabu riu ni ndacoka kumwira thutha ri ni ndiari na mbeca njiganu in fact ndamurire mbeca imwe thutha akijira riu niguo kumagia hau niguo twagitwikire mwanake agendike akikoma kekatundu ndiko ni atwika riu wa sukari ni akirisha kwa ikijira atiriri ndonaga ta sukari tari kindu mundu akuingira thibitari athondekwa au miahonete ngirora mwana wakwa mweri ndamurorire thiku 28 gikora ni ambia guthecwo cindano wende mamuruta mai riu wende ari kabari thiku cia koma thiku riu wende no akoma katundu ri akomire makiuga matikumwikira katheta ni murwaru angari murwaru muno no infection sukari ni uriaga nyoga ya tumia infection ku matia mukigo ndamwikagira pampers ku ndokaga rucini ngoka na pampers ngamucenjia na wiki akirikafa haya hinde ngihurira baba wa thimo na muthuri ucio etagwo wa wiru magiuka ni ndirakwira muthuri muri hamwe nginya hinde twithio hamwe duha ni ho ruguka kwambia kuigwa muturire wakwa ni wambia muniambia riu ndambia kurituhirwo ni muturire nginya wa kihiko tondu muturire ukurituhira ni riri muthuri ni oka ona ni akora mwana condition iri hana mwana ni murwaru biu ndambiriria thabari ya guthie gatundu o muthenya ndaumaga nyumba thaa 10 ngakinya nyumba thaa 4 muthuri ndakanjira nginya muthenya ono mwereke ngutwa eke muthe ngone mwana ucio ikarire thiku 28 ndathire kumwona muthenya ono mwe nginya fair ndamwitia fair akauma agathie akandika itani na fair menye kuria nguruta kwina ciana ici ngino iraria ndagiaga kumatinda kamatigo nginya matari na irio kuria ndirathie thibitari no ndiratwara irio yani mimi akiaga kubeba hiyo mzigo haya nditugethie ngigethie wiki 2028 wetuka mwana ndani thiku 28 mwana ake heo discharge tugicoka muci toka mucoka muci ri nituka ni kurafatara na machini yake ya guthimaga cukari ni kurafatara na ki kuna indo nyingi cirafatarana na hinde nginya biro ya kuria thibitari kumari bado ni no ni ndamenyire kuria kuma nona ndathire unono wathie thibitari kuma muthenya wa mbere wiika nginya muthenya hakuhi wa muico to ni ndirikanaga aria mokire kunyonera mwana mokire Wednesday mwana ke heo rutha Friday ni ndi family sister na brother gutire mundu goka kundora nginya hurage thimu kumoragia niki ndahurira mami ni ndio ni makiruma kasiriko makiane namo to ni ndio ndathi gukoma thibitari no mwana ni arwara ni ora ni gujuragia ngori atiriri tha icio unginyitwo ni thina ri uhure thimu wage to ni ndahurire thimu ngiaga mami ngihurira mutumia wa my brother ngimuna ni ciro cici ni murwaru muno ina ndamutwara gatundu haya akira ni ready acokire kuhurira mundu afikwa ri thiguku ine no ni githe trifu gia thiguku ngithie twari na ward ya family ngituma nginya mbica cia mwana uri murwaru ngindari na wiki ngiriwa the ene ke mami atari ahurira ngimuhurira akenjira thina atithie na ku wendo ngihurira angeni ndukahurira ni thimu ndi wanyu no anjirire ngimuria mami nike kirako maujire guria ndina mwana murwaru akinjira macio ni mathina makwa makwirehera nigio ndirakora kathabari gaitu na mami ndimenya haria kadifire ni ndimenyaga ka thogothanire ku niku ni ndiamuhurire no twite mama wanyu kana nimendwite mami nona gutire ona wokire kunyonera mwana ucio ucio wa mbere arwara niguo haya ni ndagithii ugu ni ndagitabura ndakinya kuma thibitari ri ndiari na sha ndiari ndio na ni ari ni HIF so ndabidirwo ndihe cash niguo ndari haga ndetetio ngiri 20k ndetetio ngiri 29 ngiri 29 ri kuri ici ni ndirikanaga muthenya ucio mwana discharge ro ri
Thimũ yakwa yarĩ na ciringi 1,500. Ona kuo ndaikarire handũ thĩ kuhura thimũ. Ngĩhũrĩra mami, ngĩiguaga ta ona kwa matino kareke hũrĩra mami at least andeithĩrĩrie. Ngĩhũrĩra ore ndahũrĩra ngĩona mũndũ nĩ anjĩkĩrĩra 5,000, nĩ anjĩkĩrĩra 2,000 ũguo igĩkinya 5. He brother ya mũthuri wakwa warĩ ho ucio rĩu ucio ngũkwĩraga goka kũndora thibitarĩ. Akiuga atĩrĩ wona atĩ mũcangĩte oragio mũcangĩte cigana. Nona haya agakĩrwo nĩ tũra community na mũthinga mũna ndĩna cigana ona we wona cigana rĩngĩ akona 1,000 akanjikĩria ũguo mbeca ngiri ici igĩkinya 20,000 igĩkinya ciakinyire 19,000 ciakinya 19,000 rĩ ngĩhũrĩra brother ya yecio ya mũthuri wakwa ngĩmũra rĩ ciakinyĩte 20,000 itigarĩte 10,000 ni akiri ciakwa iranjĩra kĩ nĩ arekĩra afu ngiuga atĩrĩrĩ tondũ mũndũ nĩ mũndũ rĩ no kwa harĩa kwĩrĩrĩire mbeca itire irakinya tondũ ugĩte na 10,000 niĩ ngĩmũhũrĩra akauga no arekĩra na ndarauga atĩrĩrĩ arenda account ya thibitarĩ direct arĩhe ona niĩ ngĩona nĩ ikarire mũno ngĩhũrĩra mũtumia ũngĩ wigĩte chemist kĩrĩa M-Pesa ngĩmũra atĩrĩrĩ njĩkĩrĩra 10,000 nĩ ngũka gũcokeria ndĩna hope mwanake ũrĩa njĩkĩrĩra nĩ ngũka kũmũcoke akĩnjĩkĩra 10,000 ningĩ settle by bill na ngĩambia kuma ndamũhũrĩra ngĩmũra atĩ niĩ na nĩ ndĩhire kugo mbeca ũkũndũmĩra njokia harĩa kĩ ngũrutĩte akiuga mbeca ciakere ndangĩtũma no agũrire kĩndũ kĩngĩ ngaciuma ngaci gwĩkagwo mathabu ngakĩ ndanjokeirie no bahati njega nĩ ndahũrĩra mami thimũ nĩ anjĩrire tha 10,000 handũ na ndamenyaga nĩ ndĩhire nĩ gwĩka atĩa nĩ ngũgũtũmĩra within no time akĩndũmĩra 10,000 ngĩcokia ũguo no korwo nĩ aririe harĩa ũru nonana no aingĩrĩre ta mũciari haya niĩ twambire gũthĩnania twarutithanirie duty cia mũrimũ wa mwana mũthuri ndenda kwanjibika ndawa mwana nĩ mũrwaru ndacurikaga onerwo mwana nĩ mũcukari nĩ ũgũire ndagũcurika nona ngĩambia kuona rĩu nĩ ndagĩa na stress ya mũciĩ tene ndĩrahotaga gũkũkũpu no rĩu ndĩna stress ya mũrimũ niĩ ngĩigua biũ nĩ ndĩraremererwo hĩndĩ ĩyo tuĩka mwas ndakũ-provide ndagwĩka atĩa niĩ nĩ ndambia kũhinyĩrĩrĩka wĩra-inĩ wakwa ndirĩ stable rĩngĩ tondũ rĩngĩ nĩ ũragũra ndawa ici cia mwana ũyũ nĩ tũhe rĩmwe DMI nĩ kamaga through nĩ ũkaga rĩmwe ĩgatũhe cindano icio na ĩgatũhe ndawa no kwĩ rĩmwe makoragwo matirĩ na matarĩ mwana no ndagũtiga kũhũthĩra ndawa so ũyũ nĩ wajibu yako na ũmenye mũrimũ ũyũ wacio nĩ mũru tondũ ũkoragwo ũkuanĩte cindano ũkuanaga cindano ya gũtheca ũgakua cindano ya gũtheca haha ũgakua na stripes ũkuanaga na ndawa yani ũkuanaga indo nyingĩ koguo habatara indo nyingĩ kũgũra niĩ wĩra wakwa wambia kũhinyĩrĩrĩka twambia kũgiana ndarenda kwanjibika we hĩndĩ ciothe athiĩ wĩra ndarĩhĩtwo rĩu tũgĩkinya nĩ twambia kũnegenania nginya tũtirĩ negenanagia na nĩ ũndũ wa ndawa cia mwana ũyũ niĩ hau nĩho ndatuĩrĩire itua rĩa kuma mũciĩ gwakwa na harĩa ndatuĩrĩire itua no ndambire ngĩmũhe space bado ya mwaka mũgima yone kana nĩ agwĩka atĩa nĩ agũcenjia 2020 ndaumire gwakwa 2023 nĩguo ndaumire 2023 mweri wa 6 ngiuma 2023 na ngĩthama na mwana na ngĩtua rĩu haha nĩ jukumu yakwa na ngiuga nĩ ngũsetwo 2024 rĩ 2024 kĩambĩrĩria rĩ 2024 kĩambĩrĩria rĩ kairĩtu gaka ga third born gakĩambia kũnunuhaga gaka kangi gaka kena cukari kana tũbuatanĩte akĩambia kũnunuhaga ngeraga mwarĩ wa nyina atĩrĩrĩ tondũ ũngĩthiĩ ũkorwo wĩna kesi ya mwana ũmwe mũrwaru cukari rĩ nĩ makwĩraga ũthimage wikare ũgĩthimaga ciana ciaku ngĩmeraga atĩrĩ mpime cironi nini nafanya nose bleed makamũthima akoneka ndarĩ mũthenya ũmwe rĩ ona tũtiecirĩtie kũmũthima cukari Grace rĩ magĩthiĩ makĩruga makĩrĩa hwainĩ rĩu mũrwaru cukari rĩ agĩciria thime gaka kanini nona gaka kana gũthima rĩ akĩona cukari wa ngarĩ rĩ wĩ 8 ũrorete 9 akĩmũria atĩ kwa nini we cukari yako iko juu nona
no nyanya nditimuru akira Shiro kuja hata wewe nikupime ndio na ndaranunua kana ki kumuthima agikora sukari 23 kugu no ko haha nunu hagira ri ni sukari ukiraga ugacoke ukegwithia guo wenyewe 23 ngimura tere sisi akijira mam akihurira thimu akimaka akijira mam ebu kuja home na ukuja sai ngimuria kwa nini akijira nimejua nimepima Shiro sukari iko 23 ngimura acha na yeye mpe sukuma usimpe starch tuone venye itakuwa utuko kwa muthima dirika na utuko twa muthima wali 27 no sukari ndo nagwa danali ya starch ushine ile gukira tene kwa Saturday ngihariria mwana tugithie thika tunyi ndonaga nginya tari machini yako iraguruka twathi thika agithie rabu agithimirwo igwituke na sukari nye iko he hinda ndari na riu iritu ni ndirikanaga nginya ndikenya mpini ndikenya mpini imagine ka process karia twathie nako na mwana uyu ungi ati nginya thaa ici ndire na mucii ni undu wa mwana uyu na ici ni cia hinga ciana igire nditire ngoretwo nayo ngeka ati ngithie ndagitari ri akijira njike atia di joe dawa ngimuria atiriri ai kwani mtu hata na mmejua tu ako na sukari leo lazima adunge gihana kugigerire ugene kwa na daktari tataramenya kuligana ka process kale ora ngimuna siwache kwanza aende akijira hapana as long as amekuwa diagnosed ako type 1 nini diabetic nigithie ngioya dawa ni Kenya mpini ni ndikandalirire muno Kenya mpini ni ndaigwa ta nguguruka ni ndirikanaga nginya ndacoka thibitarĩ ndoragia ndagĩtarĩ o ndakoraga etagwo Dr. Joyce kamuria kai cian nunde ndahinge nona mwana wa mbere arwara wiragwo maundu maingi coka na mucie ni undu mutaiguanaga nganao aganga wekire anga wetwerie nona ngiwe ni cia hinga igire ndikiri muroge nie nona nginya nderaga Joyce ngamuria ni ndekirwo counseling ni muno ngemwe ni ndeigwa riu ni ta nguguruka ndeigwaga ni ndire mundu ringi igwe muturire wakwa ta wakinya muco haya twacoka mucie riu ri twacoka mucie te Kenya mpya-ini ri ndeigwa ni ngugabu mundu anjurie tu niki hote kumwira hote kwiyaria twakinya nyumba ri ngiuga ndaguthesa ngirega these ngimura ngigura veggies githurai ngira sisi atereri pika veggies na nini pika enda upike veggies na msipike kitu kingine Shiro akule ngigeria ku balance ndageria ku balance ndageria ku balance diet yao nyoneka atanabia guthesha shindano tondu andu mungaga wana wamenya wena sukari usitumie dawa kwanza ngona ngigura veggies na boxon cio mariaga muthenya umwe Shiro akijira atiri na twathima sukari nduraruga 20 twanine thiko igirita ndamuthesha twathima sukari nduraruga 20 muthenya umwe ngimegira sesi atirire pikeni murugai mwikire mucere muri irio ria mwagire kuria makiruga ni twararire tuikarite thi tukimonta sukari wa Shiro ni ndikambiki iyo ni madia komire riu meto tirakoma na nginya gaka kangi ni kamakire Grace ni amakire ni ko imagine mwana wa nyina ni ngira ke hari ari haya biki we mweri tukimuthima ri muthinyo ndamerire marugere sukari wokaga 28 29 no ndiretigira tugagithio kinyi uyu haria wakinyiti uyu akuhingiwa kuhiathini koma haya muthinyo ucio makiruga maruga ri tugiukira thaa 9 kuthima sukari we hai na ndurathoma hau niho ndatwirire itwa ria gutheca Shiro shindano niguo na Shiro ari andu aria matathecagwo shindano na ciana iria ciguoya koguo ona process ya gukuma mwana ucio ethece ona ni mwenyewe yandecire meciria ataki tondu Shiro ni angiarutire nguo ambagi gwetheca akaruta nguo ni muthio cia hia cigirirwo metha-ini tigwa gutheca no arute nguo thaa igiri na shindano ari theca thaa thita cia utuku aikare njaga athi gutheca karira akiuragia ariraga akiuragia Ngai kari kindiragwikire kinya akiheraga akiugaga atiri nako Ngai ni ndirathekereire my sister nona hidio 2024 hidio Shiro arwara ri dawa ikiaga niguo nginya DMI gutire riu ni ndatuika ngugura dawa cia ciana cigana
ciana igiri niguo nie ndahinyiririka wira wakwa wathira niguo nona ndire ndo ndahota kwikira mwaka ucio mugima wira ni guthukuma kugura ndawa niguo nona twakinya 2025 ukaguthira ri ngithondeka ka WhatsApp group ngihotha mbeca riu muthuri ona ndacugurika na mwathani ndio ntwehera none ndaracugurika ona ndendaga kumenya ngithondeka WhatsApp group niguo ngihotha mbeca ngiguragura ndawa niguo 2025 ri ndawa ni ciahanita ciacoka although ciacokire ndawa imwe stripes gutire kuo stripes ni uragura shindano ni uragura 2025 kindu mweri ni mweri wake last year riu last year ri kindu mweri wa iri wetatu ri ndawa ikiaga biu na ni ndiari no hoti tondu ri naona last year 2024 ni yani drain kugurira ciana igiri ndawa 2025 ngigura tutawa katawa kehoetagwo vial keho gakuruta na ndiri na fridge makithe ni ndikane mathecire na cindano yo nginya kundu matundaga tondu nginya kugura cindano ni nemirwo ndio ndi nyumba ya gukombora haya 2020 nona hidio ndi nyumba ya gukombora nona 2025 kaire tu waka gako kamwe mweri wa iri wetatu ri kakirwara kiara ka uyu mwarwarite sukari tene akirwara kiara gikinderea tukiona kiana ni kiambia kuhana tari kiambia kumaga mahira kiara gia kuguru ugituika ndio mamitaga andu ugituika na mwaka roroi gitigathukie ki kugurura na sukari ugituika thia kume thibitari kwa kamaina surgery agithie na giko maina surgery ndio gutiri dawa ndirastarago na dawa no ni arwara ndirikana hindo niguo ndoire TV yakwa ngitwara gwa Shairo nietha ndikarute thibitari ndio gakomete thibitari itagwo Lifeline haya 20 ndio niguo ni mweri ucio mwe nginya gutheca dawa cia kugura nginya cia gutheca cindano mathecaga ni cindano ria kugucia to ndigia afford kugura karamu kuna zile karpeni wanandunganga na kegoro dia affordaga no ni ndimenya kana ciro ni hwambiriirie thina wake turu kuma 2025 mweri wena hau no ciro kuma ciro arwara 24 January ndire ya 2025 mweri wena ri ciro ni gwakomire thibitari ria mbere nona ziku icio cingi ciothe nitohotete ku maintain kuma 2025 mweri wena riu hau ni audit yakwa ya mbiriria riu ya kuringo ni murimu wega ni ciana ciari riu ciana ni abarwara kiara akiuga kuhona ri uyu nginake arwara sukari wathirika athima sukari warega kugwa niguo ngimutwara thibitari onda mbire ngimutwara arwarire utuku ndari akinya akaingira DK tondu no cio ngidia menyaga niki arwarite tondu no ndia na experience tondu arwarire rimwe tu ndari arwara ringi cio ngidari arwara ati akaingira DK uyu wa mbere ri riu ari murwaru kiara we ikio kihana atagi gufutha niguo na ni athina thondekwo na ndimitwo thibitari wiki imwe na ni uma tutanoka kuhuruka kakiambia kuga ati nasikia sina nguvu kaka riu karwarire gaka gakeri wikinya thaa 4 cia utuku ri nginya mwana ndarokera haria ri ndika ndathi haria ndamutwarire thibitari kari ka walking distance na ndatire uba ndathaithire mwanake wa uba wari hau nja ngimura woima njoera mwana uyu tondu nginya ndarahota nginya yani gutire kiga yake kiranyitana na kingi akiguira akindwarira modern agithia ona tukimutwara tite iguaga tondu okiro tuku nigua notice thibitari njigua ugite bu muno makimuthondeka agikara kuo wiki makimuthondeka na akiuma gwituika ni ahona na tugitio biru ya 33 tono ndiari na mbeca ni kuhacangithia ndacangithiria andu aria mandigiceirie ta mumbi nimo ine gucangithia ndageririe gucangithia mbeca icio gitio biru ya 33 mwana akiuma gwi Sunday ama gwi Sunday ri kwima tugitinda nake Monday Tuesday mwana agicokererwo ngimuya ngimuturia ngimucenjia ngimugiwa ndikumutwara hau modern ningi
ngimutwara thibitarĩ ĩtagwo Lifeline. Agĩikara thibitarĩ wiki ya kerĩ. Ngĩhũrĩra ndagĩtarĩ kũrĩa tũthiaga Thika ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ai huyu mtoto mwana huyu ndaracenjia. Akijira fanya hivi, cheji huyu mtoto kwanza umekosea sana. Tondũ condition ile rĩrĩ agirwo kũrĩa kũndũ kwĩna ICU atĩ ũndũ angĩnyitĩkana rĩ no ikiwa ICU. Rĩu no ndambirie kuona hau no ningiuga rĩu mbere rĩ ona hĩndĩ mbere na ndakiumaga kwa mũthuri rĩ ndiaiguĩte mũrigo wa cukari. Ndiaiguĩte mũrigo to mũrigo ũrĩa ndarĩ naguo no kũgũra ndawa. Handĩ na kũgũra ndawa na mũrimũ no aingĩra nĩambia kũrwara. Lifeline ningĩ ndaheirwo discharge heo ribaro. Ngĩthiĩ kĩheo ribaro ngĩoya Uber mwana mũrwaru ndũngĩoya tukĩoya Uber tũgĩthiĩ Thika ngĩthiĩ gĩkoma thikũ 4 ya gatano agĩkorwo nĩ recover tũkĩdischarge. Tũgĩũka tũgĩikara kwari mweri wa 5. Tũgĩikara mweri wa 5 wa 6 wa mũgwanja gĩũka gũkinya nĩ cucirũ ningĩ nĩ arwara. Ngĩmenya raũndi ĩno rĩ haya akicukari ũkĩambata akĩamba akĩrwara takĩhoma. Kũrũda mũtwaria nginya thibitarĩ ĩtagwo St Mary na huko Kiambu kĩrĩrwo nĩ mũndũ akĩnjĩra nĩ njega. Ngĩmũtwara ngĩspendi ndandika ndahũthĩrire 5,000 ngĩmũcokia nyũmba akĩrare mũru piũ. Haya rũcinĩ ngĩmũtwara thibitarĩ ya Lifeline agĩthimwo cukari ũkĩoneka ndũragwa. Agĩkoma Lifeline akomire Lifeline wiki 2. Niĩ mũthenya ũmwe ngiuma kĩama nĩ ndecirie ona ndĩrathiĩ kũmũdischarge. Ngiuma kĩama ngĩthiĩ thaa 7 o kahora ndiarĩ na ihenya. Niĩ ngĩkinya ndakorire mwana wakwa aranyitĩkana akanyitwo nĩ kĩũndũ kĩrĩa mũthuka ta cũku. Rĩu kumagia hau ningĩ nĩ emergency o Kenyatta. Ngĩandĩkĩrwo ribaro cia Kenyatta. Agĩthiĩ anyitĩtwo agĩthiĩ yarĩ emergency tondũ nĩ ndirikana nĩ ikarire HDU thikũ 4. Ari mũru biũ. Agĩcoka agĩtwarwo wodi. Iyo no process. Akiuma mweri wa kĩwa nĩguo nĩ mweri wa 9 mweri wa 7. Tũgĩikara mweri wa 9 mweri wa 7 wenana wa 9 ũcio ningĩ tũgĩthiĩ Kenyatta. Twathi Kenyatta rĩ mweri wa 9 wa 10 mweri wa 10 twathi Kenyatta. Tũikara December ĩyoka kwambĩrĩria ũcio ningĩ thiĩ Kenyatta. Nĩ ndakinye rĩu ndirahurũka. No na ndirĩ kĩndũ ndĩracokanĩrĩria. Ogo nĩ tarũni ndoya ndekĩra wĩra-inĩ ngacoka thibitarĩ. Haya January rĩ nĩ ndirikanaga nyũmba ĩrĩa twarĩ. Twakoretwo twaingĩrire mweri mũingĩrĩ twakoretwo twaingĩra mweri wena. Ndamĩkire kũmĩrĩha mĩeri 3 tu. Ona ngĩremererwo kũrĩha na ngĩremererwo kũrĩha. Gwĩ kĩndũ mweri wa 10 rĩ akĩnjĩra ngĩheo notice thame. Na ndirikanaga ndarĩ na mbeca ndakinyĩtie 20 tondũ ndiarĩhĩte mĩeri 3. Haya ndathama kũrĩ ningĩ ndathamĩra. Ndaikara mweri ũmwe akĩrwara maita merĩ Kenyatta. Ona ti nyũmba ũraremwo nĩ kũrĩha tondũ ti gũthũkũma ũtarathũkũma. Tondũ ndũrahota nginya kwĩrũgamia ũrarigwo nginya ũgwĩka atĩa. Haya tũikara January. January mwaka ũyũ twambĩrĩria wega January. February mweri wa 3 maikaraga marĩ arwaru no gũtirĩ mũndũ ũraingĩra ũranyitwo nĩ keto macetaga ketodiasis ketons icio. Mweri wa 3 cirore no na hĩndĩ no ambia kũrwara. Ndagĩtarĩ nĩ ciambia gũthuthuria nĩkĩ kĩramũthĩnia. Tondũ okagĩre mũimbu moko tondũ matirĩ maramenya tondũ cukari tondũ kĩrĩa kĩragĩkuma cukari ũhaice. Ũgĩtuĩka no ngena arthritis mamĩtaga rheumatoid. Niĩ ndekithio test. Ni uti test ta neko cio mwana. Nĩguo. Nĩ ndikahere ndathire Kenyatta. Ndekire test cia 16,000. Ona. Ũgathiĩ nginya ũratumwo nginya nja hengĩ mamĩtaga yani ũgatumwo ũkairwo ngĩheo specialist wa rheumatoid. Kumuona nĩ 5,000. Ona. Nĩguo. Niĩ ndathiĩ karũgendo. Gũtũmĩra gũtirĩ kũrũgama. Woya rũni niĩ ndĩ na wĩra ũngĩ tiga wĩra ũcio wakwa ndutaga. Nĩguo. Ũgekĩra stoko na tikuga nĩ kwendia karendia no nginya mbeca cia kũrĩha rũni tingĩoneka ciothe irathiĩ mũrimũ-inĩ. Ona aya wakinya nĩ kũhũrĩra andũ anyu rĩ tondũ nĩ ndirikanaga mwana wakwa mũrwaru Kĩara ũcio ka second morn rĩ he andũ twapitanire na andũ aitũ he kĩama twandutaga ciringi 400 tũkarutĩra mũciari.
Muthenya umwe ndina stress kuruta ko mbeca ndware yo surgery makiuria group-ini acio angi marauga atĩa ni maribaga ngimena nie ndina stress ni ndikanda tumire voice record ngimena nyu mutirenda kumenya kiria kirathinia no kuria munoria acio angi ndikanginya ndamerire gikorwo ni magana mana magukorwo ndwike ndire wa family ri ni excuse kwa ihinda ririku na makinyita wega todo ni manda excuse ro todo ginya WhatsApp group ni ndamabiririe angi na ndimenye makiambiriria group igi na ngirutwo nigo ona muthi ndikoragwo WhatsApp iyo eyo ya family yani rugi hana ginya andu ituri ni mahana ni manoga haya muthenya ungi ri ogo ni ta brother ciakwa ndamahoya ri he my brother njirega kuhoya muthenya ungi akanjira ndaugire maundu ndina maundu maingi na mbeca kugo nake maciake cina shuhuri no ni matira understand ni murimu uhinyiririe na nu niko gugugaga nona ruku mahindi yo 2025 ginya haha tukinyite niguo ni murimu wa sukari no ndwarite na ndwarite ni ciana igiri ndina ciana igiri ndwaru sukari undengeretie ni mwana umwe mono warwarire second kale kangi kuma kathi kakoma thiftari ndo itamenyaga katiri karwara tige ningi ni kararwarite kiara mweri uwe tandatu ni ararwarite na nikiria kirwo sentena minor surgery to dimenyaga niki ikumaga kianeta takira futha igathukio ni sukari niuge bidaga gikwo minor surgery githondekwo kironda kiu ta upia nona itiririo dawa gikwo kiria yani githondekwo upia no nikereka nikega riu tikoru niguo ndu tukiuga turikie nona nu ningi ngiuga ndarikia nditio urari munwaru kiara na keshiru ucio na ingira Kiambu ona umire Kiambu ngiuga umire Kiambu ira nona ngiuga umire Kiambu ira atulite thibitari arankalire Kiambu thiku 14 ndira wahuragira ndathi na niguo naigua onu mweri weke wetandatu mweri wetandatu turari mweri wetatu uyu kaguthira twari gatundu yani nie gutiri undu ndirahota gwicokaniriria niguo na he undu ni ndiraragia na ngiuka kwaria rugano ruru tondu nie nginyite handu ngaigua nie tari ni murwaru andu no mone ngithi na bara mone ta ndi sawa but nie ni ndeigua fiu ni ndi murwaru nie ndirathi taru no to muthi ngiuka ndastukire mundu wa nduthi ginya arugama ndora arigwo niki ndirecida ndi bara gatagati na ndira notice ndi bara gatagati tondu nie nona umeipambana uko peke yako haya wahurira mundu thimu ginya ni thiku ici ndetigagira ginya kuhurira mundu thimu tondu unona ukiwa na mzigo no menya he mundu ndahurire thimu muthenya umwe akinjira atiriri ati ndingihota gutura hoyagira ciana mbeca ati murimu wa guthira kuma muthenya ucio ngira Ngai andeithie ndikahurage thimu ku ni kindu kiria njikaga ngimenya ni ndirabatara mbeca ni thiaga ihurio ni ndina kabiashara gakwa ngetha mundu ngoni andu maraheana mbeca ngoya mbeca rigi cia shairo rigi ndina mwihoko ni gwikira stock njokie niguo kana rigi ndina ngimenyaga nie biu mbeca icio ndiri na namno ria ngucokia no ngamba ngauko ake ciana ciakwa niguo tu hinde mweri wetatu ri ucio agioka gukoma gatundu ri he andu ndakoretwo ndoya mbeca utiari na dawa ngigura dawa ndagura dawa ri mona nake akirwara mweri wa gatatu no ndikota kuriha de ndari wiki de share giri ndaheto gicigiri 15 no ngioka ayuka kwa mathi stand ndamikite kuriha ngiri 3 okay sigiri 16 ri mona iko mathi ftari na ngikwama kuriha na ngameraga ati ni mwana murwaru na ni matikuhenania gutire mundu gikaraga thi hindi ciothe akahenanagia na murimu tondu gutire kindu kiuruta murimu ni murimu aria ukinyitie ni kindu kiria ni itangigweta nima ona kugikorwo de condition yeri ko ndingigweta ona ni mundu atiraga wira ngikorwo ndimwandike nie ndingihenania na murimu tondu ni njoi murimu uria nie unjikite tha ici ngimera mona ni mukuru aria murwaru na tukiaria nao mona ma thiftari ri ngiuka nging'ang'ana kuriha mbeca icio igikinya 7,000 cikinya 7,000 ri muritu ucio akihurira thimu akinjuria Esther urenda atia tondu rariha mbeca ici ngimura ni hatiririo riu ni mwana ungi arari murwaru uyu mwenye alikuwa mgonjwa kidole ni andi 9,000 niguo ngimura ni mwana wakwa akoretwo murwaru ginya ndiragite ginya karaka ukarathite gathukite ni metwo ki
nemetwo nĩ kũmũthondekithia rĩu ndona ire tũbeca rĩngĩ mũtwara thibita ngĩmwĩra niĩ mwana wakwa nĩ mũrwaru kĩarai na ndĩrambire kũhũthĩra mbeca akĩnjĩra we mwana nĩ arenda mbeca ngĩmwĩra niĩ ndiũni atĩa ngwĩka thaa ici tondũ niĩ nginya maũndũ marĩa me makwa nginya stoko nĩ ninire nginya kĩ mokire mũthenya ũmwe gwakwa rũcinĩ nyumĩte ndumĩtwo handũ nĩ mũtumia ũkoragwo hau area wa health akanduma mũthaiga kuona ndagĩtarĩ fulani ona itakinyĩte rĩ ngĩhũrĩrwo thimũ ndĩ bara ũcio njĩrĩte nĩ arauma 3:30 koguo niĩ ndaumire mahũrĩra thimũ ngĩmena niĩ ndingĩcoka me gwakwa nyũmba ngĩmena niĩ ndingĩcoka tondũ niĩ harĩa ndathi na appointment reke nginye njũke magĩkorwo ũcio ũmwe athiaga gwĩkwo dressing ũyũ ũngĩ nake arwarĩte mũrwaru mũno kwanza ona makũmũkoririe akomete gĩtĩ-inĩ makĩmakora maikarĩte hau no imagine mũirĩtu akĩnjĩra atĩ tũgũkua indo ngĩmwĩra mũtigakue indo mbere ya ciana ciakwa nona mũtigakue kĩndũ mbere ya ciana ciakwa kũringana na ũrĩa maha reke niĩ njũke tũceto kĩ makĩnjĩra wĩna mbeca cigana ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na mbeca tondũ na mbeca iria ndatiga nyũmba ĩyo ndatiga ũcio mwathiĩ dressing ũcio ũngĩ mahũthĩre methe kauba nĩgetha thiĩ agĩtwaraga ũyũ ũngĩ thibitarĩ ndiarĩ na mbeca marutire TV ĩyo na magĩkua redio mwana wakwa mbatĩria cukari hau nĩguo ũcio ũramũigire thibitarĩ wiki igĩrĩ ũnjĩre atĩrĩra na korwo ndĩrarĩ na mũbango wa gũgĩbanga ndĩhe ngiri ici 7 na nĩguo nyumĩte ngiri 19 ndigĩtie ngiri 7 nona kuona niĩ mũtũrĩre wakwa thaa ici nĩ Ngai atangĩningĩra kĩama haya nako kaka kangĩ karwarĩte tene maratathi macio ndorage haha ũyũ ekaga atĩ ũyũ ũngĩ warwarĩte tene nĩguo ngĩambia akiuga nĩ makauga nĩ magũthiĩ counseling tondũ nona nĩkĩ ndĩna challenge cia mũtũrĩre nao mena challenge ndakorwo gũka gũtahwo ta kũu rĩ ũgakoraga mwana ũcio rĩ nĩaraigua ta egwĩcokia nĩkĩ tondũ nĩaraimagine atĩ mamu atahwo nĩ ngiri 7 thĩti icio cikaratathi kau ndatahwo nĩ ngiri 7 akaimagine nĩndĩrahũthĩrire ngiri 9 cia mamu nona ciana icio ikona ta cituĩkĩte kĩ tarĩ cio stress nĩguo nona makiuga nĩ magũthiĩ counseling maigana atĩa thaa ici ũcio mwena mĩaka 14 no ũcio ũngĩ na mĩaka eno mwena mĩaka 14 ũcio ũngĩ mĩaka 18 nĩ iritu anene nĩ teenager na me teenager bado na stress rĩ matihotaga kũhold stress wega eno mwĩretwo Ama ũcio nĩ Ama ona Ama nĩwe wĩihũrĩtie maratathi maya mothe timo maya no mo maya no mamaya make nĩ maingĩ cia Kenyatta cia Kithika cia kũ cia test iria ciothe ekĩtwo huko ni karatathi kau we rĩu nĩ mũrigo wa ciana igĩrĩ na huko ni nona aka nĩ gacairoko cio matigire makuire mbere ya ciana ciakwa cindwara nona makuwa rĩngĩ racina atĩrĩrĩ nĩtũkũrĩha na tũkĩambia gũcokanĩrĩria mbeca nĩ ũndũ wa ngiri harĩ na TV na subwoofer nĩ ũndũ wa ngiri 7 thirĩ wakwa warĩ ngiri 7 na 950 nginya TV ya 43 inches mauga nĩ ya ngiri 5 kengwĩre agĩkorwo kwĩ mawĩra itangĩenda hakuhĩ naniĩ nĩ mawĩra ta maya ma gĩko tondũ rĩu mũndũ ta ũyũ kwaria marĩ na ndamathaithire niĩ na ndamathaithire ngĩmera atĩrĩrĩ mũtigakue reke njũke kaba mangĩarekire njũke kaba njĩrage ciana nĩ niĩ nyendirie ona kaũndũ kamwe ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ tondũ nona andũ aingĩ arĩa marutaga mawĩra maya ma Shylock matirĩkagia wega na ta rĩu TV ĩno ya EG43 tondũ nĩagũtaha nĩ ũndũ wa ngiri 5 rĩ kaba angĩekire atĩrĩrĩ amenye value ya TV ĩyo tondũ nĩarona nĩ thĩna wĩnaguo akwĩre atĩrĩrĩ kenguongerere kĩnaĩ ngĩoe TV ngĩendie na niĩ make faida ya ngiri ĩno mũndũ ũcio nĩ eka fair justice no rĩu gũthiĩ gũkua mũndũ nĩ ũndũ wa ciringi ngiri 5 ma nayo nĩ nyamũ ya tuge rĩngĩ ngiri 40 ũguo ĩtiguo ona TV ĩyo rĩ ona karũgano kao ona yakoretwo yaninagwo kwa wiki nĩ mũtumia friend yakwa wanjiguĩrĩire tha ndiarĩ na TV to TV ĩrĩa ndarĩ nayo rĩ ndamitwaria gwa Shylock ngĩruta ũyũ warĩ mũrwaru kara thibitarĩ akĩnjĩra reke ngũnengere TV ĩno wona mbeca nĩ ũkanenge ume ndĩ na thirĩ wa TV na akĩrĩa ona oye niĩ rĩ
Undu gukwira ni athiri to ni kuthikiriria rugano ru rwaku no na hindi ri urangweteire uhoro wigie ciana ri ndirona ona rita ria mbere wangwetera ndakwirire ukarucio ona ira wanjiri oranjira ukarucio to ni njui ruo rwa mwana na ni njui muciari wothe wina mwana na hihi wanakorwo handu uratwara mwana thibitari ndungithikiriria rugano ru ukiri oro uguo na ruo no nginya umenye ruo ruria mutumia uyu ena ruo kana gastrago kau ni gakorwo ge gastrago karitu muno na mwana ndwi mutiganiria mwana ndwi mwirorera hau akirwara na murimu ni utumaga mundu akadrain na njira nene muno gakorwo ni wendi indo ciaku no wahuthira mbeca ciaku na on top of that ukagia na thu nyingi muno tondu hindi ciothe ri andu ma expectaga mahoe no kuhoya uguo riria mutumia uyu akahandu ta haha ri ni ma ni ndimuragia tu eroreri akwa o kirio gikorwo wina kio ona ndanauga ni arenda support but she needs support o kindu giothe gikorwo wina kio ona korwo ni ciringi 10 kana ni 20 kana ni 1000 kana ni 10,000 tukimuteithie at least no na mundu thikani muthungu kani ona ni Biblia yugite atiriri mbeca ni hotaga gusolve maundu maingi tondu the moment wina mbeca ukamenya mutumia ukamenya mwana uyu wakwa ni arenda dawa ciho ukamenya ni arenda guthie kliniki iho tondu ucio wi form 4 ri na imagine kuma form 2021 ginya thaa ici ndari arikia form 4 ndira murihire kigeranio na ndarihire cash cukuru ni remete bado tondu mwana mwari wanye tau ni ingirite thibitari mweri wa 3 riu ningi ni acoka uguo akamdistract fina mena condition ni imwe tondu taindo ndamura ndi mutware thibitari ajiri mamu utaenda peke yako wacha twende nawe tondu we ni we ruo ruria we aragere niwe mwari wanyi na aragere akinyite handu ginya body harm etinangitie moko ni ndaturaga ndimuragia Grace ni nini umefanya mkono ati nichomeka ni pasi akora nona nakorwe haha guoko kuma haha ginya ciero jua ginya ciero amejikatakata nirere augire ni uchungu anashindwa atina ndathie thibitari kliniki ri he kansura donire niwe wanjirire na ndarire muno ni kuri ciana ciekaga kuri andu mekaga tondu augire ati wetinangagia ku divert mathina maria twina yeah very true nona yaramenya twina challenge cia dawa twina challenge na ne didekanete ona thaa ici ni njugaga ona uria kuhana ri no ngeragia riu rikire gukumaga koraga ni wagia thu ruo ya runi haha 10,000 ukishindwa na kulipa kesho watu wanakuja bado mauka kuhada mbere ya ciana icio nona ciana ici kambi kuna tarecio stress hau no gukora mwana ucio yambirie gwitinangia tondu ngiuga thiku icio ciothe nderete ciana ciaku nderete mwana wakwa agakinya miaka 23 ri no yuge na miaka 18 ni meng'ang'ana kawira karia ndutaga ndingiuga ati ngakoragwo gekoru tiga ni kuingirirwo ni challenge riu ya dawa ki ugakora tu ndingikwira tha ici ndire stock nona wiki icio ithatu mwana wiki icio igire cirathi gufuata ithatu akoretwo ekiambu mimi sina chochote umeenda umeuza napeleka hosi no rithi kuona mwana ucio no malaria na niwe kila kitu inde ngodo heane namba yaku ya thimu haha ni ndo wa mwiroreri witu wi haria ungienda kurugama nawe na njiro yothe mundu ungienda gukwariria tona urabatara gukiaririo mundu ungihota kwariria ciana icio ciaku tu support mutumia uyu tumunyitirire financially niguo kuga tondu ni arabatara uteithio wa mbeca na ni njue Ngai ni agukora thimu githi gwika uguo he namba yaku ya thimu na undu ringi kuhoera ni ati tondu Ngai ni aritha na gutiri undu atonaga na gutiri undu mumaga na thutha ni kihumo kia maundu mothe Ngai ni aramenya kihumo kia murimu ucio na niwe mwisho waguo hari uri na tondu ni ahotaga kuhonia mirimu yothe ri arokuhoneria ciana icio na kuhe thayo wa tene na tene tha tondu gutiri kindu gibata togima wa mwiri Ngai aromuhe ugima wa mwiri na murathime na ugima wa mwiri aikorwo hihi ni handu taru gurakiuga no wathiaga ukerwo ni athuri ni urabatara gucoka na mucikana o maundu mothe maria ubatie gwika ri Ngai ni onagia mundu na akamuhe direction Ngai arokuhe direction akorwo ni mehia hihi maku ciana icio ringi ni kwiragwo ciana ni ciherithagirwe mehia ma ciari Ngai akuoni uhote kuhera akorwo ni maundu macio ma kimucie marakirwo ri God will give you the direction nigetha kihonia kioneke kia maundu macio mothe na angikorwo hatiri maundu macio mothe marabatarania ri Ngai arokuhoneria ciana icio tondu ena uhoti wa gwika uguo so heana namba yaku ya thimu tucoke turikiriria hau 0724 kuhiriria microphone 0724 34 81 26 marito ugire witagwo atia Esther Wambui 0724 34 81 26 hiyo niyo namba ya Esther Wambui kindly
no nyende tumunyitirire. May God bless you so much na tunawapenda sana. Asanteni sana. Thank you. Hi guys, welcome to Skymark Creative Training Institute, and here we learn film and media production, DJing, creative videography and photography, journalism, ICT and computer studies, 2D and 3D animation, graphic design. We are located in Ruiru OJ, opposite Tatu City, along BTL Road. Unaweza tupata Facebook, Instagram, TikTok and YouTube. Welcome to Skymark Creative Training Institute. Empowering skills, creating leaders.